ũgatwarana naguo na nĩ ũrĩkinya handũ noge no werũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ningĩ matukũ mathira maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, arutwo marĩ o kũu thĩinĩ wa nyũmba, kiugo kĩa Ngai kĩroiga Jesũ nĩ eyonithanirie thĩinĩ wao. No tũtanakinya hau rĩ, ta rekei tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25, tondũ ũcio arutwo arĩa angĩ makĩmwĩra nĩtuonete Mwathani, nake akĩmera atĩrĩ, itonete irĩma cia mĩthumarĩ hĩ ciake, ona ngatonyia kĩara gĩakwa irĩma-inĩ icio cia mĩcumarĩ, na ngatonyia guoko gwakwa mbaru-inĩ ciake rĩ, ndingĩtĩkia ona hanini. Andũ aya matũngana nĩ njũĩ nĩ marutanĩire ũira, nĩ njũĩ nĩ mathomete basi cia Bible ciganona, no magĩcoka makĩruta ũira mwerũ, ũira wa mahinda macio, no maũrutagĩra Toma, akĩmakararia na akĩmera ndingĩtĩkia. Ndingĩtĩkia itonete maũndũ maya mothe agwetete, ndingĩtĩkia itonete irema cia mĩcumarĩ hĩ ciake, na ngatonyia kĩara gĩakwa irema-inĩ icio cia mĩcumarĩ, na ngatonyia guoko gwakwa mbaru-inĩ ciake rĩ, ndingĩtĩkia ona hanini. Ona tũkũrĩanĩire ndingĩtĩkia, ona tũkũnyuanĩire ndingĩtĩkia. Ndĩrenda gũkũruta atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ihinda rĩaku ũrũgame na magũrũ maku, wĩtĩkĩrie Ngai na wĩmathĩrie Ngai, wĩcarĩrie Ngai, Ngai ũtarĩ hĩndĩ egũcenjia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka. Mwathani arogocwo mũno, akiuga ndingĩtĩkia ona hanini. Ona niĩ ndingĩtĩkia kĩrĩndĩ, ndingĩthikĩrĩria uge wa andũ, ndigũthikĩrĩria uge wa nabii Mathara, ndigũthikĩrĩria uge wa thĩnjĩria Mathara, ndigũthikĩrĩria uge wa tũnua twa andũ, no nĩ ngweterera Ngai atwarane hamwe naniĩ, na nyone ti-itherũ nĩ hinya wa Ngai, na nyone ti-itherũ nĩ ũhoti wa Ngai, na nyone maya nĩ mawĩko ma Ngai. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie arĩa twĩ kanitha-inĩ, nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmathĩria Ngai. Ona Toma emathĩirie Ngai, Toma emathĩirie Mwathani, na Jesũ agĩtuĩka nĩ egũka rĩa kerĩ eyonithanie ho hĩndĩ ya kerĩ, nĩ tondũ wa muoyo ũcio ũmwe tu. Muoyo ũcio ũmwe waku wĩna bata, nĩ ũgũtũma Jesũ akwĩyonithanie, nĩ ũgũtũma Jesũ akwarĩrie iroto-inĩ, cioneki-inĩ, njĩra-inĩ na maũndũ matiganĩte, nĩgetha wĩtĩkie kwĩ Ngai na nĩgetha ũtaũkwo kwĩ Ngai. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26, na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũhetwo kanya gaka nĩ Jambo Radio marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na tũrĩ thĩinĩ wa Johana 20 kwambĩrĩria 24, na ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26. Ningĩ matukũ mathira 8, arutwo ake marĩ kuo rĩngĩ kũu nyũmba thĩinĩ, na marĩ na Toma haha ndanacererwo. Nake Jesũ agĩũka mĩrango ĩrĩ mĩhinge, akĩrũgama gatagatĩ-inĩ, akiuga gĩai na thayũ. Ona inyuĩ kanitha mũrogĩa na thayũ, andũ a Jambo Radio mũrogĩa na thayũ, aruti a wĩra wa Jambo Radio mũrogĩa na thayũ, ona Madam Charity ũrogĩa na thayũ, na arĩa othe magũthikagĩrĩria marogĩa na thayũ, arĩa othe mathikagĩrĩria na arĩa metagĩrĩra kĩhunjio gĩkĩ mũrogĩa na thayũ wa Ngai. Ihinda rĩgĩkinya Jesũ agĩũka, na akinyira ihinda mĩrango ĩ mĩhinge, akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao, akĩra arutwo ake gĩai na thayũ, gĩai na gĩkeno, gĩai na thayũ wa Ngai. Athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana iria nyinyi, mũrogĩa na thayũ. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mũrogĩa na thayũ wa Ngai. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũrogĩa na thayũ wa Ngai, mũrogĩa na wega wa Ngai. Na Ngai nĩ ekwĩyonithania ũtũũro-inĩ wanyu, Ngai nĩ ekwĩyonithania kũrĩ ciana cianyu, Ngai nĩ ekwĩyonithania mawĩra-inĩ manyu, Ngai nĩ ekũrekereria thayũ wĩra ũrĩa mũrutaga na moko manyu, Ngai nĩ ekũrekereria thayũ mĩciĩ-inĩ yanyu, Ngai nĩ ekũrekereria thayũ riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ, Ngai nĩ ekũrekereria thayũ maũndũ-inĩ maku mothe. Arutwo makĩrwo magĩe na thayũ, no matiamenyire mugi wa kũgĩa na thayũ harĩa aingĩrĩra kana harĩa agerera. Mĩrango yothe yarĩ mĩhinge, nĩ nyonaga ndirica ciarĩ hinge, ngona ona kateni nĩ ciacoketio ũguo tũcoketie kateni kanitha-inĩ, no thayũ wa Ngai ndũmenyekaga harĩa ũragerera. Bata nĩ ũkinyĩrĩre andũ arĩa mawetereire. Gĩai na thayũ andũ a Ngai, athuri na atumia mũgĩe na thayũ, ciana nyinyi mũgĩe na thayũ,
bũrũri-inĩ wa Kenya tũgĩe na thayũ na tũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ekwĩonithania rĩngĩ. Ona mĩrango yakorwo ĩ mĩhinge, ona ndirica ciakorwo ciĩ hinge, ona gwakorwo gwĩkĩrĩtwo baria, Ngai witũ ndekwaga ha kũingĩrĩra. Athuri mũgĩe na thayũ, atumia mũgĩe na thayũ, anake na airĩtu mũgĩe na thayũ, ona ciana nyinyi kũgĩe na thayũ. Ona mĩrango yakorwo ĩ mĩhinge, thayũ wa ciana ciaku nĩ ũkuonekana, thayũ wa mawĩra maku nĩ ũkuonekana, thayũ wa mũciĩ waku nĩ ũkuonekana. Gũtiramakania mĩrango ĩrahingwo atĩa, gũtiramakania nĩ marahinga mĩrango, no nĩ gũkũgĩa na thayũ nĩ tondũ wa muoyo ũcio ũmwe tu, nĩ tondũ wa Toma. Narĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo ihinda rĩrĩ, Jesu agĩũka mĩrango ĩ mĩhinge, ũguo gũtiramakania. Ona mĩrango yahingwo nĩ andũ, thayũ wa Ngai no tũkũgĩa naguo. Ona mĩrango yahingwo nĩ thũ, thayũ wa Ngai no tũkũgĩa naguo. Ona maũndũ maritũha bũrũri-inĩ, Ngai nĩ ekwĩonithania kũrĩ andũ ake, na nĩ ekũmoimĩrĩra na amomĩrĩrie. Amere gĩai na thayũ, na mũgĩe na thayũ ũtegũthira, thayũ ũtarathira, thayũ wĩna gĩkeno, thayũ wĩna ũiguano, thayũ wĩna ũrũmwe, thayũ wĩna gũtherema kũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akĩmera gĩai na thayũ. Jesu akĩaria direct kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Toma. Mwathani arogocwo mũno. Na mũririkane tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Agĩcoka akĩra Toma atĩrĩ, rehe kĩara gĩaku. O kĩrĩa Toma ahoete nĩkĩo aheirwo. Ũrĩa Toma erirĩirie nĩguo ekĩirwo. Ũrĩa Toma arĩtie na kanua gake na akoiga nĩ ndĩrirĩirie gwĩka ũndũ ũcio na kuona ũndũ ũcio, ũguo noguo Mwathani okire gwĩka. Mwathani arogocwo. Agĩcoka akĩra Toma atĩrĩ, rehe kĩara gĩaku haha. Githĩ ndoigĩte atahutĩtie na kĩara ndangĩka atĩa? Ndangĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Rehe kĩara gĩaku haha, ũrore hĩ ciakwa na ũrehe guoko gwaku. Nĩ icokia. Ngai ũrĩa tũrahoya mahinda maya egũcokeria mũndũ mahoya make ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩa kinya. Nĩ ũgũcokerio mahoya maku, na ũrĩa wĩrirĩirie nĩguo kwamũkĩra, ũrĩa ũhoete nĩguo Ngai egwĩka, ũrĩa ũrĩtie nĩguo gũcokerio. To monekaga tarĩ wĩtĩkia tarĩ, no nĩ wĩtĩkio warĩ igũrũ gũkĩra arutwo arĩa angĩ. Ndĩũheaga wĩtĩkio wĩngirĩndia igũrũ mũno, wĩtĩkio wa ciĩko. Na wĩtĩkio ũyũ waririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo James kana nĩ Jakubu, atĩ wĩtĩkio tarĩ meka ũcio nĩ mũkuona nĩ mũthatu. Toma akiuga nĩ ngwenda wĩtĩkio wĩ ciĩko, nĩ ngwenda kuona Mwathani ũyũ. Niĩ no nginya hutie na kĩara, niĩ no nginya hutie na ngundi, no nginya ndĩrorere wega na nyone ũyũ nĩ Mwathani. Ndikwenda gũcenjanĩrio Mwathani wakwa, ndikwenda gũcenjanĩrio Ngai wakwa. Onawe ndwĩcenjanĩrio Ngai. Ngai nĩ ekwĩonithanio ũtũũro-inĩ waku. Mũthuri ũyũ wĩ harĩa ũrĩ, Ngai nĩ ekwĩonithanio ũtũũro-inĩ waku, na nĩ ũkũgĩa na thayũ. Mũtumia taguo, mwanake taguo, mũirĩtu taguo, ona mwana mũnyinyi taguo. Ngai aromũrathima na mũgĩe na thayũ ta ũyũ wonekanire igũrũ rĩa Toma. Mũgĩe na thayũ ta ũyũ wonekanire igũrũ rĩa mũndũ ũyũ wetagwo Toma wa Mahatha, tondũ thayũ wonekanire na akĩiganĩra na akĩmenya igũrũ rĩthagathagĩtwo nĩ tondũ wakwa. Ngai no oime igũrũ okeyonithanie nĩ tondũ wakwa. Menya wĩ mũndũ wa bata, menya nĩ ũhekete gĩtĩo nĩ ũthamaki wa Ngai. Ngai akĩrekereria mũriũ akĩingĩra kaburi-inĩ, akiuma kaburi-inĩ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ gwake kuorĩo. Ũcio Ngai nĩwe ũkwĩonithania igũrũ rĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akĩrwo no rehe guoko gwaku ũtonyie mbaru-inĩ ciakwa. Ũyũ nĩ wĩtĩkio, ũyũ nĩ wĩtĩkio wa igũrũ mũno, ũyũ nĩ hinya wa igũrũ mũno warĩ na Toma. Mwathani arogocwo. Akĩmenya ndigwĩtĩkia andũ aya ona marĩ ahonoku. Andũ aya magĩtwo ma Apostle Paul, magĩtwo Apostle Petro, magĩtwo James na andũ arĩa angĩ ndikũmetĩkia. Ngwĩtĩkĩria Ngai ũrĩa ngwĩonera. Onawe wĩtĩkĩrie Ngai waku ũrĩa ũkwĩonera, tondũ nĩ egwĩka maũndũ mega ũtũũro-inĩ waku. Ona niĩ nĩ ngwĩtĩkĩria Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake eke maũndũ mega ũtũũro-inĩ wakwa,
niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndĩtĩkĩrie Ngai wa ũgitĩri, ndĩtĩkĩrie Ngai wa ũhotani, ndĩtĩkĩrie Ngai ũtheremagia, ndĩtĩkĩrie Ngai ũnyitagĩrĩra, ndĩtĩkĩrie Ngai ũtiragĩrĩra, Ngai ũhonanagia, na Ngai wĩkaga maũndũ manene, na ti gũtũmana egũtũmana. Ũyũ ti Isaia agĩtũmwo kwĩ Ezekieli, nĩ Ngai ũkwĩrehe nĩgetha nyone hinya na ũnene wake, nĩgetha nyone ũtorania wake. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha mũno, atĩ na ũrehe guoko gwaku ũtonyie mbaru-inĩ ciaku, na ũtige gũtuĩka wa kũrega gwĩtĩkia, ũtuĩke wa gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Toma agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani wakwa, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Ngai wakwa, nĩ nyonete Ngai wakwa, nĩ nyonete Mwathani wakwa, nĩ nyonete hinya wakwa, nĩ nyonete ũhonokio wakwa. Toma akĩhũthĩra kiugo gĩkĩ, Mwathani wakwa, Ngai wakwa. No Jesu akĩmwĩra, tigaga kũrega gwĩtĩkia, tigaga gũkararagia. Mwathani arogocwo. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, we tondũ nĩ ũnyonete nĩkĩo wĩtĩkĩtie. Gũkenarĩ nĩ arĩa matonete na no metĩkĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ aromũtũria tha-inĩ ciaku, tha-inĩ ciake. Ngai witũ aromũmenyerera mũno, Ngai witũ aromenyerera wĩra wa moko maku, Ngai witũ aromenyerera mũciĩ waku, Ngai witũ aromenyerera ciana ciaku. Gĩa na ihinda rĩa gwĩtana nĩ ũkũiguo. Toma akĩĩtana na agĩtuĩka wa kũiguo. Toma akĩaria na agĩtuĩka wa gũthikĩrĩrio. Toma akiuga na agĩtuĩka wa kwamũkĩrio. O nawe kũrĩa ũraria na kũrĩa ũretana nĩ ũkũiguo, na kũrĩa ũrahoya na kĩrĩa ũrahoya nĩ ũkũheo, na ũndũ ũrĩa ũrenda wone nĩ ũkũwona na maitho maku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ arokũrathima, Ngai ũyũ areka maũndũ mega, Ngai ũyũ aromũtoranĩria ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai aromũririkana na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũrĩkie thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 30, gwĩ ciama ingĩ nyingĩ Jesu ekire arutwo meho itandĩkĩtwo mbuku ĩno, no icio nĩ ciandĩkĩtwo nĩgetha mwĩtĩkie atĩ Jesu nĩwe Kristo. Kanitha wa Ngai o harĩa mũndũ arĩ ugai nĩ twĩtĩkĩtie Jesu nĩwe Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twĩtĩkĩtie Jesu nĩwe Kristo. Ugai na hinya, nĩ twĩtĩkĩtie Jesu nĩwe Kristo. Nĩ twĩtĩkĩtie Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Na tondũ wa gwĩtĩkia mũgĩe na muoyo na ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. O ũndũ wa gwĩtĩkia ũguo tu, mũgĩe na muoyo wĩna hinya, mũgĩe na muoyo wa gũtorania, mũgĩe na muoyo wa ũũgĩ, mũgĩe na ũmenyo wa Ngai ũrĩa ũtathiraga. Na ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo, tũtiũĩ kũhotwo, tondũ Ngai witũ ndekaga atĩa, tondũ Ngai witũ ndekaga atĩa, tondũ Ngai witũ ndahotagwo, Ngai witũ ndanyũrũragio, Ngai witũ ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Toma agĩkararia a Peturu nĩgetha eyonere Mwathani. Ona ithuĩ nĩ tũgũkararia, nĩ tũkuuga ũguo tiguo, tuge ũrĩa twetereire kuona nĩ twetereire kuona, ũrĩa twetereire tũhotanĩrwo nĩ tũkũhotanĩrwo. Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai, na nĩ tũkuuga na twĩtĩkie atĩ nĩ tũkũgĩa na muoyo nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkũgĩa na hinya nĩ tondũ wa Jesu Kristo. Nĩ tũkũgĩa na gĩkeno nĩ tondũ wa Jesu Kristo. Nĩ tũkũgĩa na muoyo wa gũtũũra nĩ tondũ wa Jesu Kristo. Nĩ tũkũgĩa na indo nyingĩ nĩ tondũ wa Jesu Kristo. Wĩtĩkia Jesu nĩ ekwĩyonithania wĩra-inĩ wa moko maku. Jesu nĩ ekwĩyonithania na nĩ egũgũcerera thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Jesu nĩ egũgũcerera biacara-inĩ yaku, maũndũ-inĩ maku. Ngai witũ nĩ egũgũcerera na kwĩre ĩtĩkia rĩu atĩ ũrĩ hamwe naniĩ, ndĩ hamwe nawe o nginya mũico wa mahinda. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ona aya tũhetwo platform nĩo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya matũhete kanya na kamweke nĩgetha tũteithie na tũgocithie rĩĩtwa rĩaku. Ngai nĩ twakwambararia na tũiga nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgweterera ũtwarĩrie, nĩ waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩ wĩyonithanagia kũrĩ andũ aku arĩa wendete, na toguo weyonithanirie kũrĩ Toma.
tucerere wiyonithanie kuri ithuĩ nigetha kĩrĩndĩ gĩathĩ kĩmenye atĩ we wĩ Ngai ũrĩa tũhunjagia, wĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, wĩ Ngai ũrĩa twendete, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩtwakwambararia mũno mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya mwena-inĩ wa Theophilus TV, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ugai thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndaria andũ aya makuĩte nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu, magĩe na muoyo wa gũtũũra na magĩe naguo kũna. Aya nĩmetĩkĩra kumbũra, aya nĩmetĩkĩra kuga atĩ Jesũ nĩ mũthamaki, atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, atĩ Jesũ nĩwe Kristo, na nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai. Nĩmetĩkĩra kũmumbũra gũkũ thĩ. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Jesũ, ririkana athuri aya, ririkana atumia aya, ririkana anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Aya metĩkĩra kũhonoka na matua matua mega ma kuga Jesũ nĩ Mwathani. Arĩa othe moimbũra, arĩa othe metĩkia atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, mũrogĩa na muoyo wa gũtũũra na mũgĩe naguo kũna. Mũrogĩa na thayũ wa Ngai na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia na twahoya twoiga Jesũ nĩ Mwathani, na ithuothe tuge amen. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno ya Jambo Radio, twĩre Ngai tu amaririkane na meke wega. Nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũheagwo Mwathani, ithuothe twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, arĩa tũgomanĩte na arĩa matakinyĩte, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga mĩtambo ya Jambo Radio ĩrathimwo, twoiga arĩa mamĩtongoragia marathimwo, arĩa mahunjagia kuo marathimwo, arĩa marutaga wĩra kuo marathimwo. Twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, nacio indo cia kũrutwo iria irutagwo nĩgetha inyitĩrĩre wĩra ũyũ. Jehova, rathima mawĩra ma moko ma andũ aku arĩa manyitagĩrĩra Jambo Radio, arĩa mamenyitagĩrĩra na ngoro theru na meciria matheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Radio ĩno ndĩgathira, radio ĩno ndĩkahuka, nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. Kĩgongona gĩaku gĩtithiraga, kĩgongona gĩaku gĩtihunithagia, gĩkĩ nĩ gũciarithia gĩgũciarithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen na tuge nĩ ndathime. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku Mwathani. Nĩ tumagaraga mũthenya na ũtukũ tũgĩthiĩ gũcaria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ciĩranĩro ciaku njega thĩinĩ wa Deuteronomy 28 atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Rathimĩra athuri aya wĩra wa moko mao, rathimĩra atumia aya wĩra wa moko mao. Othe marathikĩrĩria marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marathimĩre wĩra wa moko mao, makiumagara na makĩhũndũka twaranaga hamwe nao. Ndametĩria security njega, ndametĩria ũgitĩri mwega, ndametĩria ũhotani wĩra-inĩ wa moko mao. Moko mao matikũhunithia, moko mao matikũhurunja, moko mao matikũharagania, moko mao nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Na arĩa moimagarire magĩthiĩ gũcaria, ndũkanareke mainũke moko matheri Ngai, ndũkanareke mainũke matarĩ kĩndũ, ndũkanareke mage gĩa kũinũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia nĩ ũkũmatoranĩria, ngetĩkia nĩ ũkũmaririkana, na ngetĩkia nĩ ũkũmahotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrĩ o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, gweta thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ũĩ, ona kana ĩrĩa ĩ kũraihu ũĩ. Ndambararia moko makwa na igũrũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani, ndarĩria athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, ndamathĩrĩria kũhona. Atumia aya ndamathĩrĩria kũhona, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamathĩrĩria kũhona.
hinya wa kuhonania ni waku muriithi mwega. Ngai ndohora aya mohetwo ni mirimu ya daimono, ndohora aya mohetwo ni mirimu ya ndira, ndohora aya mohetwo ni mirimu na ndwari, wigocithie Mwathani. Ndwari-ini wigocithie thiini wacio, mirimu-ini ino wigocithie thiini wayo, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa othe marwarĩte magakoma mathibitarĩ-inĩ, ndamaririkana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩkwĩra ringwo nĩ tha, hotanĩra andũ aku, tondũ mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo ĩrakuire mĩrimũ itũ, ĩrakuire mĩrimũ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, Ngai ũmaririkane na ũmatoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Tuma thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai, ndĩtigĩrĩte Ngai, na twĩ gũkũ kanitha-inĩ Njatha-inĩ. Ona Reverend Lecho no ndĩramuona harĩa, no ndĩrona Pastor Lucy na andũ arĩa angĩ othe mokĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Madam Charity, God bless you, na ũngeithirie andũ acio othe, no mere Ngai nĩ amendete. Nimwageithĩka. Thank you. Gĩthiĩ na mbere rĩu na fellowship yanyu. Shaitani imuhote Yesu Burorine bito inya shaitani imuhote Yesu Morene matolie inya shaitani imuhote Yesu Aroso Bwana ibadamu
katika nchi yetu ya Kenya. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ina mamlaka. Ya Yesu usafisha kabisa. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu usafisha kabisa. Madhabahu ya waganga ameshindwa na Yesu. Madhabahu yote ya waganga na wachawi yameshindwa na Yesu. Madhabahu ya waganga imeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Fungua kinywa chako, anza kuita hiyo damu ya Yesu. Thakame ya Jesu ena hinya gotero-ini ya muthenya wa ũmũthĩ. Thakame ina hinya ya Jesu. Thakame ya Jesu ina hinya na ũhoti wothe. Ita hiyo damu ya Yesu, hiyo ina uwezo na mamlaka. Itawatakaza wote walio na dhambi jioni ya leo. Hiyo damu yako Yesu, damu yako Yesu tunalita. Damu yako Baba yetu, tunaomba utakazo katika nchi yetu Baba yetu. Damu yako Yesu, damu yako Yesu umeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu usafisha kabisa. Nogeuke Jesu, nogeuke Jesu, nogeuke Yesu, nogeuke
gutwaragwo niwe nikwenda gutwarana nawe kwenda gutwarwo niwe Baba gutwaragwo maũndũ-inĩ makwa mothe Baba mwĩre ndũgĩũka ngoro-inĩ yakwa Baba twagũthaitha Baba ũcenjia maũndũ we nowe ũngĩhota kũinamũra ngoro ici Baba thĩinĩ wa gũthathaiya Baba nĩngwenda kũhonio nĩwe nĩngwenda kũhonio nĩwe we nĩũhonanagia Baba nĩngwenda kũhonio nĩwe ngoro yakwa ĩhone mwĩre ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke Baba we ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ngoro yakwa ĩhone tumũra kanua gaku invite Jesu mũtũrĩre-inĩ waku oka maũndũ nĩ megũcenjia ĩra Ngai maũndũ macio mwĩrĩhoke maũndũ-inĩ macio mũhoete mwĩrĩhoke maũndũ-inĩ mau ũrũgamĩte ithenya-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwĩre maũndũ mau ũrũgamĩte ithenya-inĩ wĩ harĩa hothe ũrĩ ĩra Ngai waku nĩegũka na nĩegũcenjia maũndũ tugakwĩinamĩrĩra mũno Ngai tũgahĩra mehia na mawagano maitũ wĩna ũyũ tũrahoya na nĩ ihoya tũrĩ narĩo mĩtũrĩre-inĩ itũ ũke kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ Mũrungu mwene hinya wothe nĩgetha ũtũthamakĩre ithe witũ wa matu-inĩ na woka Baba nĩ tũgwathĩkĩra ũthamaki ũcio wa tene ũcio wa gũtũũra Mwathani tũrakũhoya na ngoro citũ mũthamaki wa Isiraeli tũrĩ athuri tũrĩ atumia tũrĩ anake na tũrĩ airĩtu mũthamaki ona tũrĩ ciana nini Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩtĩkia Baba witũ wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki wa Isiraeli ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩakinyĩrĩra Baba witũ tũkũmathie na mana tũkũmathie na roho kĩgongona tũkũrongorie na mana tũkũrongorie na roho mũthamaki tũgĩtĩkia Baba atĩ nĩ ũratũthereria rĩera rĩrĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩgetha mahoya maitũ maiguĩkane kũrĩ we mũthamaki ũrĩ riri nĩgetha Baba witũ Jehova Ngai rwĩmbo rũrĩa tũraina mũthamaki tũkiugaga nĩ tũrenda gũtwarana nawe mũthamaki wa Isiraeli rũkorwo rũkĩinĩka thĩinĩ witũ mũthamaki nĩ tondũ nĩ ihoya tũrakũhoya tũgĩkũinĩra mũthamaki wa Isiraeli tondũ merirĩria ma ngoro citũ nĩ gũtwarana nawe merirĩria ma ngoro citũ nĩ gũkorwo hamwe nawe merirĩria ma ngoro citũ nĩ gũgũthaitha wĩtĩkĩre gũka gĩũke mũthamaki wa Isiraeli Baba na ngoro citũ nĩ ikũrĩkia kũhona Mwathani ũkaitharĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki wa Isiraeli maro maitũ nĩ mekũhona ngoro citũ nĩ ikũhona Baba ona kanitha waku nĩ ũkũhona mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ woka ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩhona nĩguo ũgũtũkũmĩra cianangi thĩinĩ wa ngoro citũ nĩguo ũgũtũkũmĩra cianangi thĩinĩ wa wĩra waku nĩguo ũgũkũma cianangi thĩinĩ wa maroho maitũ nĩguo ũgũkũma cianangi thĩinĩ wa kĩgongona Mwathani nĩ twagĩgũthaitha kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ tondũ we wetwo nĩ gũka ũkaga wetwo ndũtithagia mũthamaki wa Isiraeli o ta ũrĩa nawe wĩtanaga Baba no gatũma matũ maitũ maigue mũgambo waku ũguo noroguo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na ithuĩ twetana mũthamaki ũtegagĩra mĩgambo ĩno matũ mũthamaki wa Isiraeli gĩtegere mĩgambo itũ matũ mũthamaki wa thamaki nĩgetha ũrekererie hinya na ũhotani mũthamaki wa rĩtwa rĩaku Ngai wa Isiraeli ũrĩa umĩte kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ gĩkĩ gĩtathondeketwo na moko ma mũndũ
nĩ thengio mũthamaki wa Isiraeli tondũ rĩrĩa waragia na ndungata yaku Musa nĩ wamwĩraga ndakanae gwakĩrwo kĩgongona gĩakĩtwo na moko ma mũndũ, na nĩkĩo mũthamaki wa Isiraeli tharĩ na ndagĩka ĩno Baba tũrakwambararia tũgũcokagĩria ngatho Mũrungu mwega, tũgĩtumũraga tũnua twitũ mũndũ na rita rĩake mũthamaki, tũgĩkwĩra ũke Baba witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki, nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe mũthamaki, twĩ ndungata ciaku Baba witũ iria wamũrĩte na ũgatheria Mwathani, arĩa ũrutĩte matũũra na matũũra Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ũgatwĩta na mũgambo Jehova nĩ tondũ wa wĩra waku mũthamaki wa Isiraeli, na nĩ wega ithe witũ nĩ tondũ wĩra ũrĩa watwathire Ngai wa Isiraeli no tũkũruta watwĩkĩra hinya na watũhotithia mũthamaki, nĩgetha tũke tũrũgame ithenya-inĩ kũringana na kwenda gwaku Ngai, na rĩo ithenya-inĩ rĩrĩ Baba witũ rĩtirarũgamwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ithenya rĩrĩ rĩrarũgamwo nĩ mũndũ wĩregete na akoya mũtharaba wa kwambĩrwo, nĩkĩo Ngai ithe witũ tuoete mũtharaba witũ wa kwambĩrwo, tũkarekia mothe mathĩ mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha tũkume thutha Ngai witũ wa matu-inĩ. Ũguo nĩguo tũrakũmenyithia Baba witũ Jehova mũrĩithi mwega, atĩ karĩko karĩa wagĩire na ithuĩ mũthamaki wa Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa watwamũraga na ũgĩtwamũrĩra kĩgongona Ngai, maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 3 na mũraini wa 15 makangenia ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ maigaga ũgũtũruta mĩena na yothe Mwathani, guthini gathigathini ithe witũ wa matu-inĩ ithũĩro na irathĩro, ũgatwĩra Baba witũ na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ ũgũtwamũrĩra arĩithi arĩa mumeranĩtie ngoro nao, matũrĩithagie na ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Thengio nĩ tondũ nĩ ũhingĩtie karĩko gaku thĩinĩ witũ, na ithuĩ mũthamaki wa Isiraeli kĩrĩa watwĩtĩire Baba witũ Jehova, ũtũhotithie tũhingie karĩko mũthamaki, makĩria ma mothe ũtũme twĩmenye na twĩtaũkwo Ngai, mwĩta ũrĩa watwĩtire naguo mũthamaki wa Isiraeli, kĩrĩa watũmire ũtũrehere kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũrute wĩra twĩhokekete mũrĩithi mwega, tũrute wĩra twĩiguĩte kĩgongona, tũrute wĩra twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki, tũkĩneanaga na kũrĩ wa ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ nĩwe mwene hinya wothe na nĩwe mwene ũhoti wothe Mwathani, twakĩhoya kĩambĩrĩria kĩega na gĩtagatĩ kĩega Ngai, ona gwata kĩrĩkĩro kĩega mũthamaki wa Isiraeli, kĩa ũndũ wothe ũrĩa ũkwenda ũtungatwo nyũmba-inĩ yaku Baba, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku mũthamaki wa Isiraeli, we nĩwe ũraũruta Mũrungu mwene hinya wothe, ũraũruta Ngai ithe witũ nĩ gũtwenda Mwathani, tondũ wĩna bata na maroho maitũ Mwathani, wĩna mabata na mĩĩrĩ itũ mũthamaki, nĩgetha ĩtuĩke mĩtheru na mĩkinyanĩru Jehova. Waririe na ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania rĩrĩa waragia ũhoro wa mũrũguo Mwathani witũ Jesu Kristo, ũkiuga nĩ mwĩrĩ wa mũthondekeire Mũrungu, na ũndũ ũcio tũgagwĩtĩkia naguo na tũgagũtĩĩa Ngai, nĩ tondũ ona ithuĩ watũthondekera mĩĩrĩ mũthamaki, nĩ ũgũkiria merirĩria mothe Mwathani, nĩ ũkũhoreria thuti ciothe mũthamaki, cia ũkoroku wa mbia mũthamaki, thuti cia mĩĩrĩ Mũrungu mwene hinya wothe, thuti cia kwenda kwĩrirĩria maũndũ marĩa matagĩrĩire mũthamaki, na maandĩko thĩinĩ wa Timotheo 3 makoiga atĩ mũndũ ũrĩa wĩrirĩirie wĩra wa gũtungata kanitha nĩ erirĩirie ũndũ mwega, nake nĩ akorwo atarĩ mũndũ mũkoroku, na mbia akorwo atarĩ mũndũ wa rũitho, atarĩ mũndũ wa mĩnua ĩrĩ, maũndũ marĩa mothe matarĩirio thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Timotheo, aba nĩmo tũrahoya ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, nĩgetha tũthondekere mĩĩrĩ ĩno mũthamaki ĩtuĩke ya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, tondũ ĩno nĩ hekarũ yaku Ngai wa Isiraeli, ya kũruta mahaki marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩwe mũthamaki, na kĩrĩa ũgũtwĩhokera Jehova Ngai kuma igũrũ, kuma matu-inĩ gwaku kũu gũtakinyagwo nĩ mũndũ, nĩ twĩkwĩhokeka nakĩo mũthamaki, tũrĩaragia ũrĩa ũrĩtwĩraga Ngai, na wona weka ũguo mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tũĩ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũgũtũhorereria Baba, ona magũrũ marĩa mateng'eraga mũthamaki magathiĩ gwĩka ũũru mũthamaki, moko marĩa mateng'eraga mũthamaki nĩgetha maite thakame Jehova, meciria marĩa meciragia ũũru Mwathani, ithe witũ wa matu-inĩ twĩ mbere-inĩ yaku Jehova, tũkĩoya maandĩko thĩinĩ wa Mathayo mũthamaki, ona thĩinĩ wa Johana mũthamaki, marĩa moigaga tũtikanekũanĩre, nĩgetha na ithuĩ tũtikanekũĩrwo, tũgatĩĩra rĩĩtwa rĩaku Ngai, na we Baba nĩ ũtĩĩte rĩĩtwa rĩaku, na ũrauga ndũtĩagĩra andũ aku maũthĩ Mwathani, ona ndũroraga ithithi kĩgongona kĩa riri, ũcaaga kũrĩa wendaga na ũrathimaga kũrĩa wendaga Mwathani, wambararagia ũrĩa wenda kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkagocithia ũrĩa wenda mũthamaki wa matu-inĩ, ũrĩa wenda gũtĩithia ũkamũtĩithia Ngai, nĩ tondũ we Ngai mwene hinya wothe mũthamaki,
na nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ mahinda marĩa tũrarĩ baba witũ ndini-inĩ Jehova watũiguĩra tha watũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki tuthiaga tukimenyaga na tugitaukagirwo ni uria uturutite ndini-inĩ Mwathani thengio nĩ ndini icio mũthamaki tondu nĩ ciakorereire kĩndũ Mwathani na mahinda marĩa watũrehe kĩgongona-inĩ baba Jehova Ngai tũikaraga na guoya tugĩciria tũrĩ ndini-inĩ mũthamaki no tha nyingĩ iria ũtũkinyĩrĩirie baba cia gũtũhotithia Ngai ithe witũ reke tũmenye na tũtaũkĩrwo atĩ nĩ ũtũrutĩte ndini-inĩ mũthamaki atĩ ũtũrehete kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai gĩkĩ gĩtakĩtwo na moko ma mũndũ gĩkĩ gĩtetanĩtio na mũndũ gĩkĩ gĩtanĩtio na we Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru naguo ũndini wothe mũthamaki wa Isiraeli ruoro ruothe na tũrema tuothe Jehova twa ũndini mũthamaki wa muoyo tũrĩa tũronwo nĩ ndini igatũkinyĩra Jesu nĩcio twakinyithia mũthia mũthenya wa ũmũthĩ mĩrango ĩyo twamĩhinga mũthamaki wa Isiraeli kũrĩa twaimire ũndini ũrĩa twaimire naguo Mwathani twakũhoya ũkinyie mũthia mũthamaki nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩtwarĩrĩrie Mũrungu nĩ tondũ twaikara na ũndini mũthamaki na tũikare twĩ kĩgongona-inĩ tũtiarĩrĩrio nĩ kĩgongona mũrĩithi mwega ndatĩya rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ baba witũ twĩtĩte nĩgetha kĩgongona gĩtwarĩrĩrie na nĩtũĩ na nĩtuonete mũthamaki kĩgongona gĩaku gĩgĩtwarĩrĩria baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo tũrahoya ũcamba waku Mwathani nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twarũgama na ũcamba mũthamaki tũriugaga kũrĩa kũrĩ Mwathani na kũrĩa kũrĩ aca tũkaigaga aca Mwathani tũhotithĩtio nĩ hinya waku mũthamaki mwena-inĩ wa maroho na ndaimono na macoki mothe ma ndaimono tũriugaga aca nĩ tondũ nĩ Ngai ũrathamaka twakinya mwena-inĩ wa ũtungata tũkaiga nĩ tondũ nĩ ũthamaki waku ũratungata kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twagũcokeria ngatho itharĩ na ndagĩka ĩno nĩ tondũ wa gũthiĩ ũgĩtũguũragĩria na ũgĩtũmenyithagia ũrĩa ũrenda baba witũ Jehova Ngai kĩgongona kĩa riri ũrĩa ũreka mũthamaki wa Isiraeli Jehova Ngai mahinda-inĩ mama marigĩrĩrio Mũrungu ũrĩ tha Mũrungu mwene hinya wothe kiugo gĩaku kĩraiga ithe witũ wa matu-inĩ atĩ kwahoteka ona arĩa mũrĩa matorio mũthamaki no nĩ atĩrĩrĩ ithe witũ wa matu-inĩ watũheire ngũrani ya maũndũ mũthamaki nĩgetha ithe witũ ũhoro wa gũtorio tũrangĩrĩrie na makinya maitũ na tuge ithe witũ gũtorio gũtirĩ nĩ tondũ tũtirĩ tuona gũtorio mbere-inĩ yaku tũtirĩ tuona gũtorio ũthamaki-inĩ waku tũtirĩ tuona gũtorio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũtirĩ tuona gũtorio harĩa arĩa wĩtongoreirie mũthamaki wa Isiraeli ona arĩa watongoragia mabuku-inĩ Mwathani thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩaku gĩtheru maetĩkia rĩtwa rĩaku na marĩhoka awa mũthingu nĩ gũtoria matoragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na warĩa magũthũire na magathora maathani maku ũtũmaga marangĩrĩrio nĩ makinya ma andũ arĩa athingu ndakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũrekereria baba witũ kuma kĩgongona-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũhoti mũingĩ na ũhotani mũingĩ mũthamaki ũrĩa ũgũtũtaũrĩra ithe witũ thĩinĩ witũ twĩmenye na twĩkũrane baba witũ Jehova nĩgetha tũtirĩrĩra wĩra ũyũ wanengeranire ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya baba witũ tũkĩmenyaga atĩ twamenya na twataũkĩrwo tũtirĩroraga mũndũ ũrĩa arauga tũtikũrora ũrĩa mũndũ araiga tũtikũrora ũrĩa mũndũ areka tondũ wĩra ũyũ nĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa Isiraeli ndagĩka itaima kũnene baba witũ Jehova kĩgongona kĩa riri tuma redio-inĩ ya Jambo mũthamaki wa Isiraeli awa mũthingu mũrĩithi mwega wĩra ũyũ no waku ũrarutwo kĩgongona nĩgetha baba witũ ndũmĩrĩri ciaku ikinyĩrĩre tũturi tuothe twa thĩ Mwathani ta ũrĩa woigire kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkũkinyia tũturi tuothe twa thĩ mũthamaki wa Isiraeli na ũgĩkinyia ũhoro ũyũ tũturi tuothe twa thĩ mũthĩnjĩri mũnene tũĩ na tũgetĩkia baba witũ nĩ tondũ wa ũrĩa andũ manarutĩrwo magongona ma kũmathahĩrĩria na kũmahinyĩrĩria magongona ma nduma magongona ma thĩ magongona ma andũ arĩa makuire kũmarahũraga Jehova Ngai kũgĩtũkĩra ũndũ ũyũ wa Jambo Radio Mwathani tũragwĩtĩkia atĩ ona kũngĩ kũingĩ baba nĩ gũkũhingũka
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha we ũhunjio o ta ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha we warĩrĩrio o ta ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha ndungata yaku ona yaria mũthamaki wa Isiraeli gũkinye handũ baba witũ Bishop John Gethire na Bishop Reto Wangari baba metwo nĩgetha marute magongona Ngai, nĩgetha mathahĩrĩrie magongona marĩa marutirwo nĩ maithe maitũ. Awa mũthingu mũthĩnjĩri mwega, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ haha nĩho ũkinyĩrĩirie ũhoti waku mwega Ngai ithe witũ, nĩgetha ũriũkie maũndũ ma thĩna na ma bũrũri ũyũ Mwathani, tondũ matĩri ũyũ ithe witũ wa matu-inĩ tũkinyangaga na tũkanyangaga Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo, warutĩirwo magongona ma thakame ithe witũ wa matu-inĩ, no nĩ wega kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũkĩte rĩngĩ Mwathani, na nĩgetha ũriũkie magongona macio Mwathani, mathahe na mathate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtungata ũcio wothe wĩ moko-inĩ maku mũthamaki, na nĩkĩo ithe witũ wa matu-inĩ twĩ mbere-inĩ yaku tũgĩthaithanĩra ndungata ciaku mũthĩnjĩri, o mũndũ atumũre kanua gake athaithanĩre ndungata cia Ngai, nĩgetha Ngai amehokere magongona maya marutwo bũrũri ũyũ na marutwo thĩ yothe, o gũkũ mũhuro ũyũ wa thĩ kwaraga riũa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha Ngai wa mamenyeke nĩ ũrĩkũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraigire gĩgĩtwarĩria kĩratwĩra o ta ihinda rĩa Elija ũrĩa oigire nĩ gũkũmenyeka Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, ona ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ nĩ gũkũmenyeka Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, tondũ ithuĩ tũtigũtaranĩrio na ago na aragũri, tũtigũtaranĩrio na makanitha marĩa maroragana, tũtigũtaranĩrio na makanitha marĩa matharanagia, tũtigũtaranĩrio na makanitha marĩa maiyaga, tũgũtaranĩrio na ũtungata wa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Ndagũthaitha mũno kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ndungata ciaku baba, ũmoe na marĩtwa Mwathani, we nĩwe ũmoe kĩgongona kĩa riri nginya harĩa makinyĩte, we nĩwe ũmoe Mwathani Jehova Ngai, ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa baba witũ ũrĩ maragĩria naguo, ũkorwo ũrĩ mũtaũku kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha baba witũ na ũrĩa maria Mwathani, tondũ nĩ tweyamũrire na tũkiuga Ngai tũgũtungatĩra na njĩra ĩno ithe witũ ya kũmoima thutha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Baba witũ Jehova Ngai, tũtikagĩe na ũritũhia wa rũgendo mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, maririkanage ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru, tondũ nĩwe mamũrĩte mũthamaki, ũkamaiga ithenya-inĩ mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha magũtungatĩre Mũrungu mwene hinya wothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa baba, nĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ĩrĩa ũthurĩte na ũkamũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki, ũigue tu mathaithana maya na ũigue mahoya ma baba, wĩtĩkĩre kũmarathima na irathimo ciothe cia matu-inĩ mũthamaki, naguo ũndini wothe wa kũrĩa moimĩte mũthamaki tũrakararania naguo ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki, atĩ gũtirĩ ũndini ũkũmaima thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaiga gũtirĩ rwario ona rũmwe rũkũmaima thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaiga gũtirĩ ũndini wa kũrĩa manatungata na manathoma Mwathani ũkũmaima thutha na ũkwarĩria kĩgongona gĩkĩ. Ndagĩkũhoya ithe witũ wa matu-inĩ, ũithe kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mahoya marĩa marĩhoyagwo nĩ tondũ wao mũthamaki wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa kabere ũkũmekĩrĩra, ũgathiĩ ũkagũtha ihiga, mahoya mau makamacokerera, mage gũtaũkĩrwo nĩ ũndũ na mage gũkũũrana ũndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nĩwe makinyĩtie haha ithe witũ, ona ithuĩ ũgatũma tũkinye haha mũthamaki, mangĩoririo baba witũ Jehova matingĩamenyire kana no makinyie handũ ta haha. Awa mũthingu Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ no we nĩ ũtũmĩte makinye haha nĩ tondũ wa tha ciaku, na ndĩrakũhoya ona rĩu ngĩgwĩtĩkagia atĩ ona harĩa ũmerekeirie nĩ hanene mũthamaki, nĩgetha ngume ĩno ĩrirũke ya rĩtwa rĩaku Jehova, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunje thĩ ĩno yothe kwaraga riũa Mwathani, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ nginya kũu kũriku mũno mũthamaki, o kũu caitani akoragwo akĩbangĩra akĩara metha na akĩbangĩra andũ aku Mwathani, kiugo gĩkĩ na hinya ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao kĩhote gũtũrĩkania gĩthiĩ gĩthatie maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũndũ ũyũ gwĩkwo nĩwe baba witũ Jehova, ũndũ ũyũ gwĩkwo nĩwe mũthamaki wa Isiraeli, ũndũ ũyũ gwĩkwo nĩwe ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, nĩ tondũ wa tha ciaku mũthamaki wa Isiraeli, na ithuĩ tũtuĩte athaithani thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ithe witũ wa matu-inĩ ũtũhe kwĩmenya na gwĩtaũkwo atĩ watwathire Ngai ithe witũ igũrũ rĩa wĩra ũyũ, mũthamaki wa thamaki rĩrĩa hangĩthũka
Baba witũ Jehova Ngai nĩ kũria ũkoria wĩra ũrĩa watuneire na taranda iria watuneire cia gũgũthaithaga nĩ tondũ wa wĩra waku mũthamaki. Twagũthaitha Baba witũ Jehova Ngai wa Isiraeli, tondũ nĩ tũrenda kwĩyehereria mĩtũnda, nĩ tũrenda kwĩyehereria iboko, nĩ tũrenda kwĩyehereria mũthamaki wa Isiraeli. Reke tũgũthaithage ũrĩa watwatha mũthamaki, reke tũkwaragĩrĩria ũrĩa watwatha Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ wa wĩra waku Mũrungu mwene hinya wothe. Naguo roho wa mwĩtĩo Ngai ũweherie thĩinĩ witũ, roho ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai wa kuona andũ, wa kuona kanitha waku torathi kũnene mũno Mwathani wa ũiru Jehova Ngai wa Isiraeli. Otuage na ounage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na wona weka ũguo mũthamaki wa Isiraeli, thĩinĩ witũ nĩ tũkwĩhokeka Mũrungu mwene hinya wothe. Na thutha wa maũndũ mothe ũtũgaĩre magai ma gũkũ thĩ, ũcoke ũtũgaĩre magai ma igũrũ mũthamaki, ũgatũhe muoyo ũcio wa tene na tene. Nĩ twagĩkwambararia mũno Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki, nĩ twagũcokeria ngatho mũno Mũrungu. Twetereire nginya ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, no ũthigũthiĩ na mbere ũgĩtwaragĩria mũthamaki, nĩ tondũ wa ũrĩa wendete Ngai wa Isiraeli. Ndũtũgomithanĩtie tũhũ mũthamaki, ndũtũgomithanĩtie haha tuonane Baba, ndũtũgomithanĩtie tũhũ Mũrungu mwene hinya wothe, nĩ tondũ mahinda na mathaa nĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Namo mahinda maya na mathaa maya mũthamaki wa Isiraeli, ũtũgomithanĩtie wĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu ithe witũ gĩa atĩ nĩwe ũraruta wĩra na nowe ũkũũruta mũthamaki. Gĩũke ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai, warie kiugo kĩmwe na ngoro citũ nĩ ikũhona. Ũka mũthamaki wa Isiraeli warie kiugo kĩmwe Baba, na maũndũ marĩa Ngai ithe witũ tũremereirwo no tũkũmahota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagĩkũhoya na twagũthathaia, twakwambararia na twakwĩnyihĩria, twagũtĩĩa na twakwenda, twagũkumia na twakũgoca, twaiga nĩwe Ngai, twarekereria maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwĩhokeku, ũguo nĩ mwĩhokeku hĩndĩ ciothe. Ona mahinda maitũ nĩ mathiĩte, tũkwenda tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Ngai witũ na nyĩmbo igĩrĩ. Twarĩkia tũkũigua kiugo kĩa Ngai kũrĩ ũrĩa Ngai akĩmwarĩirie nĩgetha tũhe kiugo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũgoce Ngai witũ na nyĩmbo igĩrĩ, ona tũrĩ mahinda-inĩ ma gũthaitha Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ndirĩ kamahiga mai-inĩ nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩcaria atĩa. Ndirĩ kamahiga mai-inĩ nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩcaria atĩa. Ndirĩ kamahiga mai-inĩ nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩcaria atĩa. Amen, amen. Enda tũinĩre Ngai witũ tondũ Ngai nĩ atũhete hinya. Kwĩ mũndũ ũtarĩ na magũrũ noko tũrĩ mahoya-inĩ. Pastor David no tutongorie praise, karibia hapa nĩgetha tuinĩre Ngai witũ. Haleluya, pigia Yesu makofi. Ile kama higa nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩcaria atĩa. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Pigia Yesu makofi ya juu. Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wa wendo
Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Nĩ wagĩrĩire, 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 nĩ wagĩrĩire. Ngai wa mana wa ũtugi nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wa wendo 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 nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Pigia Yesu makofi. Nĩ wagĩrĩire, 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 nĩ wagĩrĩire. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Nekiama tohige madani nekiama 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 tohige yole madani nekiama nekiama kawaida gũkorwo wĩ mũhonoku ũmũthĩ. Ririkana kũrĩa ũngĩmatoĩ Ngai, cokia ngatho na uge atĩ nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama. Twagũcokeria ngatho Jehova. Nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũhingĩirwo nĩ mwa. Nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama. Haleluya. Pigia Yesu makofi. We worship you, Jesus. Ucio kĩgeithio ciothe ũmwĩra nĩ ũmwendete rĩu tũtĩraga nĩ ũmwanĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre geithia mũndũ ũmwĩra nĩ ũmwendete we moko na igũrũ geithia mũndũ ũmwĩra nĩ ũmwendete geithia ũcio ũngĩ ũmwĩra nĩ ũmwendete we moko na igũrũ geithia ũcio ũngĩ
umwere ni umwendete geithia ndweri umere ni umwendete we moko na iguru ndugeithia ndweri horera Jesu roe shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Chezea Yesu kidogo. Rukia Yesu kidogo. Zolia kaimo nene gayo toraga. Zolia kaimo nene gayo toraga. Zolia kaimo tugi gayo toraga. Zolia kaimo tugi gayo toraga. Zole gaimo tene gaimo nene gayo zole gaimo nene gayo toraga. Rukia Yesu sasa. Chezea Yesu kidogo. Hebu zunguka kidogo. Tunalitukuza jina lako tunalitukuza jina lako kushoto kulia jina la Yesu livume, kushoto kulia jina la Yesu. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh Yesu wa baraka, Yesu wa oh Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa uzima, Yesu wa uzima. Oh Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima. Oh Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima. Oh Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima. Haya anameremeta, oh Bwana Yesu anameremeta, oh Bwana Yesu anameremeta, anameremeta.
anameremeta. Oh Bwana Yesu anafanya nini? Oh tutameremeta tufanane naye. Oh tutameremeta tufanane naye. Oh tutacheza cheza tufanane naye. Oh tutacheza cheza tufanane naye. Chezea Yesu sasa. Oh tutaruka ruka tufanane naye. Rukia Yesu sasa. Oh tutaruka ruka tufanane naye. Oh tutaruka ruka tufanane naye. Oh tutacheza cheza tufanane naye. Oh tutashangilia tufanane naye. Oh tutashangilia tufanane naye. Oh tutacheza cheza tufanane naye. So we must praise him. So we must praise him. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Oh. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Oh. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Oh. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Hebu rukia Yesu sasa. Oh, so we must praise him. So we must praise him. Yesu ni ngwendete wikindu giakwa. Uhoro wa mehia ni waninire. Uhonokia wakwa ukihonokia. Na riu nigukwenda mbere Jesu we mwathani Ngai. Gutire mwathani undi wathecereirwo muti iguru. Ngathe yabeigwa ni wekirire. Yabeigwa ni wekirirwo. Na riu nigukwenda mbere Jesu we mwathani Ngai. Gutire mwathani ingitura muoyo ona kana kwe. Na ndigatiga gikuo gigathira tutigwo nawe. Na riu nigukwenda mbere Jesu we mwathani Ngai. Gutire mwathani Jesu we mwathani Ngai. Gutire mwathani ati Jesu ni ngwendete wikindu giakwa. Uhoro wa mehia ni waninire. Uhonokia na riu nigukwenda mbere Jesu we mwathani Ngai. Iwathecereirwo muti iguru. Ngobia yabeigwa niwe. Na riu nigukwenda mbere Jesu we mwathani. Gutire so we ngwendete wikindu giakwa. Uhoro wa mehia uhonokia wakwa. Na riu nigukwenda Jesu we mwathani Ngai. Gutire chezea
Jesus. So we must praise him. So we must praise him. Did you can what's that time when I got a did it again you go did it again you can did it again you can what's that time when I got a Kaido kaide diwaku Agezana ego kaera Iyo yana kwanore mwetu Kaiye Oh kaido kaide diwaku Aletana ego kaera Iyo yana kwanore mwetu Kaiye Oh did it again you can did it again you can what's that jam when I got oh did it again you can did it again you can what's that jam when I got Oh, so we must praise him. So we must praise him. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Amen, amen, amen. Horera Ngai waku makofi. Tumuhorere oguo. Ngai mwihokeku. Thank you. No tukare thina aria mehare thutha tukuhiririe nigetha uria wina kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi hamwe nawe mwirori wa Theophilus TV murata wa Ngai njui no rathi Ngai agwikite wega ona we hari uri no rugamite ithenya-ini nithu no turugamite ithenya-ini ona tukigocaga Ngai witu ni undu ucio tugukaribisha uria wina kiugo kia Ngai tugithi na mbere na ku worship rwimbo ruru na kethi na mbere na kwihariria kwihariria kigongona-ini David no rehe pulpit ire haria nigetha uri wina kiugo kia Ngai Motheru Ngai we motheru Onya ndio hinge maitho maku ukihoera uria araria kiugo motheru Ngai we motheru Nitwakwambararia thengio Ngai ni hinya waku no hoti waku twakwambararia hoine wa umuthi ukoretwo mwihokeku mwathani kuma rucini nitukuonete Ngai witu baba amwe na ndungata ici mwathani cikirima-ini giaku Ngai nitukuonete wi wa magegania Ngai ona ri othe manyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi Ngai
ni umekite wega no kama yotigwa magania Ngai ni twagutiana ni twakwambararia Ngai witu riu Mwathani tukuigwa kiugo giaku Mwathani hoine wa umuthi Jehova twahoya haleluya ngoro yo Mwathani twarega roho wagu thiini wa ritwa ria Jesu twahoya muhuthire Jehova Ngai na nigetha Mwathani uria ngenda tuigwe hoine wa umuthi ni tugugutiana ni twakwambararia Ngai twahoya muhuthire Mwathani aria na ngoro yake aria na meciria make Mwathani twarega roho wa githagatha thiini wa ritwa ria Jesu ona ithu haleluya meciria maitu na ngoro citu tugithi kuigwa mugambo waku Ngai ni twagutiana ni twakwambararia Ngai ni thiini wa ritwa ria kuitheru tuhoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibu. Asante. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi kanitha. Amaretwa njitagwo Patricia Mumbi wa Njoroge. Njoroge ni baba no muthuri etagwo Zakaria Nguro. Nditanagia muno to niguo njuikaine wa Njoroge na Jesu ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ngaigua kumutia na kumwambararia hwaini wa umuthi ni tondu ti kawaida gukorwo ndi nyumba ya Ngai mahinda-ini maya. Mwathani agocwo ti wega njikite nigetha Ngai andue matigari ma muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Ni turokira rucini tukaigua mundu ringi muracemanagia nake kana muronanaga nake ukaigua mundu ucio ndari ho. Mwathani agocwo. Koguo ngona ndina gitumi gia kwira Ngai ni wega. Ndina gitumi gia kurugama nyumba-ini ya Ngai ndimwambararie na ndimugoce. Mwathani agocwo. Ti ni nyuma muheani wa kiugo no ni Ngai uthuraga tondu ndatinda na ithagathaga ngirora mathaa makwa nigetha nyinuke. Mwathani agocwo. No ndatua gukira ngaigua ningi ni ndoheka ni ndaikara thi ni tondu Ngai niwe uthuraga na Ngai niwe wamuraga na hinya wa Ngai ni munene na tutingihota gukirukana na hinya wa Ngai. Mwathani agocwo. Niria ndaigua uhoro wa kiugo niguonete to uhoro wa kiugo wi muthiru riu gwikaga mathabu makwa njikarite thi ma mucii. Mwathani agocwo. Ndacoka ndeuria atiriri itakorwo ni nie ndirakomire hwae to cio turaiguire ni arakomire hau neighbor ati arakomire na ndanokira ni kuri na ihinda ngoretwo ndindikitwo muno ni githuri ona umuthi no ndirakorwo hanini na kia ndindika ihinda ria mweri mugima. Mwathani agocwo. Ngakinya handu nginya ngaga kuma uriri ni ndiriuragia hindi yo ndirakomete atiriri ati umuthi uyu ri hema yakwa ingituika yakwa mburwo ri ni wira uriku ingikorwo ngirora thutha wakwa kana ni roho wa Ngai ni undu uriku angirugamia mbere yakwa auga ndarutire kana ciana ciakwa muthenya wa umuthi cingirugama cirute wira uriku mamu anaruta wira nyumba-ini ya Ngai. Mwathani agocwo. Ngera Ngai andekere muno tondu umwe wa andu aria aremi muno andu aria maregaga wira wa Ngai. Mwathani agocwo. No ihinda ni rikinyaga ugekora ukehugura thutha ni ngwihugura ngeuria na ngoria andu agithura 44 no mubangite uhoro to Sunday ndiahotire guthie kanitha to twauma guku manthri ndathire ngirwara Saturday ona ndiahota nginya kuma ri. Bwana asifiwe. No Ngai ni mwihokeku tondu muthi ni ndirarugama haha ni ngumoragia atiriri mubangite makanjira onao matioi ndeuria atiriri ni mawira wa Ngai ri ati ni muingi no arutia wira ni anini ndirehugura ngera ta mundu ucio ngi kana ngacaria nie ndugamite ha. Bwana asifiwe. Ni hinda ria kurugama wega na wira wa Ngai tukahoyanagira kugia na hinya tondu hindi ria wahana ta wokira ni hari bara yarahukaga kana ukakorwo ni maundu maingi Saitani akigeria gukuonithia ati kuu urathie tikuo. Bwana asifiwe. Ati kuu urathie ndungitoria tugakorwo turi arigicerie tugakorwo twina bara na mwena ati wehugura na itherero na ruguru ona wageria kurora mbere no bara ikurigiceirie niki ni tondu ni wira wetirwo na hindi ria wetirwo watuikire muthigari wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Ni ndeketie gukurana ati hindi ria mundu wetwo atuika muthigari koguo gutire hindi muthigari ikaraga na thayo gutire hindi muthigari ucio anyitaga muringiti agakoma hindi ciothe aturaga akuite matharaita make. He mutumia hau haitu na ni muthigari atuheaga kirira na ni agicokire agithama agithie kuraihu agitwira anatiga nginya mwana kiraini akimuthambia. Bwana asifiwe. Nigetha karuirire bururi ti Ngai araruira no araruirira ki araruirira bururi ni tondu wa mucara ithwe tweteirwo muoyo wa tene na tene ni tukurihwo guku thi ona iguru ni tukarihwo no iya wakwa ni murengeti nginyite. Bwana asifiwe. Ngaga gwikura na ngaga gwitahukwo
ngetagirira nie ndi wa kuheagwo irio na gaciko ni kuri ihinda rikinyaga tugatandikwo ni tondu wa kwaga kuruta wira wa Ngai. Mwathani agocwo. Ngai witu anenehe. Ucio uma wira wa ngoro yakwa ni tondu Ngai niwe uthagathagaga. Ngetikia Ngai ati ndungihota kumurira tondu ni guka njukire kigongona-ini no ndi guku ngiruta wira meciria makwa me guku no mwirire ngi wi kuria mucio kiruta wira tondu tari ngwiciragia uhoro wa guthi gukama. Mwathani agocwo. Ati ngoria atiriri ni madakinye ithaa riu ri no gukama kana no ndacoka ndaigua thamirie ngikinjariria ati ona rienda kunyua ni ciana reke reke atia reke rinyuo muthenya ucio ni tondu Ngai ni waheanaga na niwe ucokeraga. Ni ari muthenya ng'ombe yo yakwa irathire rahurwo ni njuki ndirehariria thie wira ndaigua ng'ombe igituruha kiugo ngiciria nie no ithako riria ni kuhuna ihunite ndakorire ng'ombe imbite kinya maitho. Ngai akienda kunduta atia ati kindu kiu tunyitagira ri kindu kiu tuonaga tari kia bata muno ri no ndaika yothe giki atia kiehere. Kuguo na wira ucio ni kuhinga ndahingire ndia uthire tondu ndanjirie kuhang'ania na ndagitari oke athecere ng'ombe tondu ingianinire mathaa maigana na kuringana na uria na ni ndagika na nuthu imbite kaimba nginya maitho kira handu gutire handu nginya erona njuki ni kuhetuka ciahetuka ndio kuria ciathire ona ndiacionire no ni ndaiguire njuki ikigera iguru no ndiamenyire ciatiga mbara na ciacoka ciathii. Mwathani agocwo. Undu ucio ukanduta uhoro wa kurugama nyumba-ini ya Ngai we wi hau ungathagia ta Patricia bara ni gugukora. Patricia ndari hindi onaga thayu wira wa ma. Mwathani agocwo. Tondu athie kanitha-ini ndi wira wakwa ni kuria kiugo gikirika kuma uguo ni kuihurirwo ndaihurirwo nie ndi wa kuria na gwika atia na kumagara ngathie ona ndaigua ndi no ndu ndirenda kuga ngacoka ngaiga ti umuthi Ngai mangeka atia ngajia kuorota ucio ungi na ri ihinda ria kinya ugatamurangwo wageria kwigarura nduri handu urona thayu. Mwathani agocwo. Kuheana kiugo na njira nini ndugamirire Githurai 44 ni tondu Ngai ni mwihokeku na Ngai ni mutugi mahinda-ini mari mothe tondu ndinamenya kiria giatuma ndugamia ndinamenya Ngai akubangire atia ni tondu wendi wake niguo wikikaga. Bwana asifiwe. Na kuhoya Pastor Lucy atuthomere Thaburi 44 tuigue wendi wa Ngai. Amen. Karibu Pastor. Thaburi 44 abie hau imwe. Amen. Thaburi ni 44 namba cia gutara ni 14 sorry 14 Thaburi 14 namba cia gutara ni 654 654. Mundu uria utari mbuguiro etwiriire atiri na ngoro ati gutiri Ngai ona ni guthukia mathukitie ciiko ciao magekaga maundu o maria me magigi gutire ona umwe wikaga wega. Verse 2. Jehova ni acuthireirie ciana cia kirindi ari iguru arorekana kuri o mundu mugi mundu urongoragia Ngai. Verse 3. Othe ri ni marikitie kwehuka ni kubutha mabuthite othe hamwe gutikiri wikaga wega gutire ona umwe. Verse 4. Kai matari na umenyo acio othe eki maundu ma waganu acio mariaga andu akwa o ta uria mariaga irio na Jehova matimuthathayagia. Verse 5. Hau kai ni makinyireirwo ni guoya munene amu Ngai aikaraga hamwe na ruciaro ruria ruthingu. Verse 6. Uhoro wa muthini inyue ni mugiragiriria mukamuconora ni undu ati Jehova nowe irahiro riake. Verse 7. Na arikorwo kuhonokio gwa Israeli ni gukinyu kuma Zayuni Jehova
agarũra gũtahwo gwa kĩrĩndĩ gĩake kĩinũke-rĩ, nĩrĩo Jakubu agacanjamũka, no rĩo Isiraeli agakena. Amen. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ twanyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgĩtĩĩa na tũkĩambararia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ tuonete tha ciaku na ũtugi waku kĩgongona kĩa ma. Mũthamaki wa thamaki, kuma rĩrĩa gũkĩire nĩ tuonete hinya waku na ũtugi waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ti wega mũthamaki tũgwĩkĩte ona kana gũkorwo twagĩrĩire mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki, no ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai wa Isiraeli itũtuĩte matigari ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twambararia na twatĩĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũkire nĩ ndungata ciaku nĩ irũgamĩte kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩ tũihũrĩire tũkarĩa na tũkanyua mũthamaki wa thamaki. Ngai wa Isiraeli, twahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha na maithori Ngai, kĩratuĩka gĩa kũmaurĩra ta mbura mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ tha ciaku itũmĩte Ngai wa Isiraeli makinye hau makinyĩte Ngai. Nĩ ũtugi waku kĩgongona kĩama na kĩrĩ riri itũrĩte cimaumĩte thutha Ngai wa Isiraeli. Twakĩhoya wega waku na ũtugi waku Ngai wa Isiraeli ũtuĩke wa kũmakinyagĩrĩra mahinda-inĩ marĩ mothe, marũagĩrĩre mbara ciothe Ngai wa Isiraeli, mategũragĩre mĩtego yothe ĩrĩa mangĩtegerwo nĩ ũrĩa mũũru Ngai kĩgongona kĩama na kĩrĩ riri. Mahinda-inĩ maya bũrũri ũkirĩte nduma Mwathani, mahinda-inĩ maya Ngai wa Isiraeli bũrũri ũtuĩkĩte wa kũng'ethanĩra Mwathani, mahinda-inĩ maya bũrũri ũkirĩtie ũũru mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Mũthingu ndwagĩte matigari maku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai. Mũthingu kĩgongona kĩama nĩ kĩrĩ riri. Mũthingu Jehova Ngai, nĩ tũrĩ na Bishop John Gĩthirĩ, nĩ tũrĩ na Bishop Lecho Wangari Mwathani, arĩa mũthamaki ũthurĩte ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai wa Isiraeli marĩ Musa mũthamaki mwega, matuĩke a gũkũũra ciana cia Isiraeli kuma ũkombo-inĩ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama na kĩrĩ riri mũrĩkagĩra makinya mao mũthamaki wa thamaki Ngai, makunĩkanagĩra na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo. Jehova Ngai, ũramatiragĩra gĩthithi gĩaku Ngai, ũramahe ũũgĩ na ũmenyo Ngai wa Isiraeli wa gũtũma mũthamaki wa Isiraeli matongorie ciana cia Isiraeli Mwathani. Mũthingu kĩgongona kĩama na kĩrĩ riri, ona Harũni na Uri marĩ o kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ona ĩkĩra moko mao hinya Mwathani, ĩkĩra magũrũ mao hinya mũthamaki ũrĩ tha, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa manyitĩrĩra moko ma Musa, Isiraeli rĩgatuĩka rĩa gũtoorania mbara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai, tũkĩrekereria na kũrĩ we Ngai, tũkĩneana ngoro citũ na kũrĩ we mũthamaki ũrĩ tha, ũtuĩke wa gũcithamakĩra mahinda maya na mathaa maya Ngai. Kiugo gĩkĩ mũthamaki tũgĩthiĩ gũkĩigua Ngai, kunũra maitũ makĩroho Mwathani, kunũra mũthamaki ona ngoro citũ mũthamaki mwega. Ndahoya wega waku na ũtugi waku mũthamaki ũrĩ tha. Mũthingu niĩ ndĩ mũtumia Ngai wa Isiraeli, kĩgongona kĩama mũndũ wa nja mũthamaki Ngai, ndigaine kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, nĩ tondũ mawaganu no maingĩ roho waku mũtheru angĩkorwo angĩnjĩcukĩra Ngai, no ndahoya gũtherio nĩwe Mwathani, ndahoya kwamũrwo nĩwe mahinda-inĩ maya Ngai. Amũre rũrĩmĩ rũrũ rwakwa mũthamaki ũrĩ tha, amũra ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa mũthamaki mwega, ũtue igongona itheru mahinda-inĩ maya Ngai. Ndũkareke njarie ta ũrĩa niĩ ingĩenda, ndũkareke njarie ta meciria makwa Mwathani, no ĩndĩ roho waku mũtheru arothamaka thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa na tũgĩtũra kwambararia Ngai, tũgĩthiĩ kwanjĩrĩria mũthamaki kũigua kiugo gĩaku, twahoya ũtugi waku na wega waku ũtũigane. Jeheria ho mũthamaki Ngai wa Isiraeli, andũ aya marona kiugo gĩaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, andũ aya marona wĩira waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo, ndahoya ndacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Atĩ kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa Thaburi 14 ndĩratukania tondũ nĩ ngũthomete 44, no kiugo kĩ thĩinĩ wa Thaburi 14 atĩ kĩraria ũhoro wa mũndũ ũyũ ũtarĩ mbuguĩro
mundu uyu utari mbuguiro etwiriire atiri na ngoro yake ati gutire Ngai ona guthukia one guthukia mathukitie ciiko ciao magekaga maundu maria me magigi. Bwana asifiwe. Gikuyu ni kwiruta hindi ndireruta guthoma na Ngai ni andeithitie guthie ngirutaga, koguo waigua ngitondoira ukamenya rucio ni ngahota gugithoma wega tondu na ndingirahotire kurugama mbere ya andu tondu no njaririe tari kingiriki. No kiugo kiratwira atia ati mundu uyu utari mbuguiro ri ati ni gwitwira atiri ati akaiga atia agwitwirira na ngoro ati gutire Ngai. Mundu uyu utari mbuguiro arerwo nu ni mundu uria wituagira we mwenyewe kana akeira na mwiro wake we mwenyewe ati gutire Ngai na gatuika wa gwika maundu maria matarikenagia Ngai, maundu maria me magigi maria maturithagio na roho wa Ngai. Ni turona maundu maria mekuo matuko-ini maya andu maraikara uria mekwenda. Mwathani agocwo. Andu mareka maundu maria mundu ekwenda, ugakoraga okora ni ta muoyo wa mundu utwikite ta muoyo wa nguku. Mwathani agocwo. Uria andu mundu anyitaga nguku akoraga na agatua hatiri undu eka, uguo niguo andu aria matoi Ngai kana andu aria marikira na mwiro wao ati gutire Ngai mageka maundu maria maturithagia Ngai. Tondu kuraga mundu ona umuthi mundu angigwa hau ndagika ino na ithaa riri akuona andu othe ni kuhurunjuka mekuhurunjuka makiura tondu ni undu wi magigi. Ni atiga gutwika mundu na atwika kiimba. No thiko icio andu uria mareka maroraga nginya mundu makoraga nginya ciana itari na mehia ni tondu ni kwikira meikiriire makira na mwiro wao ati gutire Ngai wonaga. Mwathani agocwo. Magatwika akuoya ithenya riria ritari riao, magatwika akuoya muoyo wa mundu uria o matehete mateyumbire ni muoyo uria o mateyumbire no ni maratwika wa akuruta ki akuruta thiini wa mundu ni tondu ni kwikira mareka atia mareikirira. Ugakoraga nginya andu mundu arathii uria kwenda thiko ici, ugakora nginya mundu arathii njaga, ugakora aria angi mareka maundu maria mundu matagirire mbere ya andu. Matiretigira Ngai tondu matiretikia ati ni kuri Ngai. Marona ihinda riria turi ni ria mundu kwiyendera kana gwika uria mundu arenda. Mwathani agocwo. Ngai witu arotuteithia muno ati ni kwira marehira ati gutire Ngai, nio meikiriire maundu mao enyewe ati ni gutire Ngai, mageka maundu maria o mundu areciria nake nayo namo mandiko thiini wa Galatia 6:7 ati Ngai ndanyururagio ihinda nario ria kinya ni kunyitwo marinyitagwo makahihinywo. Ngai akamatindika nginya ruthingo-ini mugatwika a kumerorera na ni marikinya handu maiga ni kuri Ngai. Acio mareka maundu matagirire kana acio maigaga ni kuri ihinda riao rikinyaga, Ngai nake akanyita mundu ucio akamuhihinya akamutwara na ndari hindi arireka mundu ucio mwaganu ati athie airirie atari muherithie. Ni andu ni mareka maundu maria matagirire na nikio rona bururi utwikite wa kuihura nduma. Tutiramenya ni kuturorete, tutiramenya ni ruguru, tutiramenya tukihugura ni murimo, tukihugura ni mathina, tukihugura ni bara cia mithemba yothe, tukihugura ni njuragano ni tondu andu ni meikirie ki uhoro ati gutire na Ngai. Na ithu tukaga kurugama ithenya riria riritu tuthaithanirire mundu ucio taremenya, tuthaithanirire andu acio me nduma-ini matwike akugucio ni utheri witu, maime nduma-ini kuria marathamakirwo ni ndaimono to ni ndaimono itonyete thiini nginya wa micii. Ugakoraga ati thiini wa mucii gutire mwana kana gutire mundu mugima, gutire muciari na gutire mwana ni tondu nginya ona wa mihumbirire irehubwo ni ciana. Bwana asifiwe. Ugakora mwana ucio enjaga mbere ya ithe na ni mwana wa muiritu. Mwathani agocwo. Turorete ku ni riria ndimonaga uguo ni njiguaga ruo ngoro na ngarigwo uria ingiteithia mundu ucio ungimwariria na njira iriku atwike wa kumwa nduma-ini iria. Ni wambe we withamakire we mwenyewe utwike marua mega meguthomeka nigetha ugithio na kwariria mundu ucio ni akaigwa ni ta hari undu uramwira ugithie na njira ugithie uyi wira-ini waku ati mundu ucio ni arionaga ati ni mawina ruru we ndurarutaukwo
no Ngai nĩ aragwĩkĩra rũri ũgatuĩka marũa mega megũthomeka. Mũndũ ũcio agakinya handũ akauga atĩrĩrĩ, no ndĩrirĩrie gũikara ta mũndũ ng'ania, no ndĩrirĩrie gũikara ta Mama Cynthia. Njĩtagwo Mama Cynthia arĩa matanjũĩ mũno, njĩtagwo Mama Cynthia wa kuma Rĩmuru. Ati mũndũ ũcio nĩ arakũrora ona ũgĩthiĩ kana mĩthiĩre yaku ũrĩa ũreka, mũndũ ũcio akerirĩria akaiga niĩ no nyende, na nĩ ma mũndũ ũrĩa nĩ mũhoi Ngai, na nĩ ma mũndũ ũrĩa ndarĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ, na nĩ tũthiaga kũndũ kũngĩ tugakoraga andũ acio marĩ a ũthamaki ũrĩa wa nduma, mũgakora nĩ kũbaiti mũrabaiti. Ndiũ kana wanathiĩ handũ ũgakora na roho ũrĩa wacemania naguo, roho ũcio ũkanjia gũgũkĩrĩra guo mwenye. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ akũrana he kĩndũ kĩaingĩra gĩtagĩrĩire. Ta mũthenya wa ira he handũ thiaga hau ndwaraga karia hwainĩ, he mũthuri fulani ngoraga hau maita maingĩ mũno, hau nĩho arĩaga kamũkawa-inĩ kau. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa ndatonya mũkawa-inĩ ũcio rĩ, ti kuga ndĩ mũtheru kana ndĩ mũthingu, rĩrĩa ndatonya gũtwara iria maita maingĩ nĩ ndĩmũkoraga hau aikarĩte, nĩ aumire kũrũria iratũ, ndikũgweta nĩ mũndũ nĩ aumire kũrũria iratũ, no hau nĩho okaga akaiga thĩ akaikara thĩ kũnyua cai. Na hĩndĩ ciothe ndatonya hau mũthuri ũcio nĩ kũngũrĩra ngũragĩra maitho, akandora mũno na akajia kwaria na ũrĩa ũngĩ mena kerugera, na akona nĩ gũcukana maracukana no ndiarie. Mũthenya wa ira nĩ ndĩreyũririe atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ njũkaga makajia kwaria, nĩ ngwenda kũmenya kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa mũthuri ũyũ. Na nĩ nderire mũirĩtu ũcio mũthenya ũmwe, mũthuri ũcio nĩ akoragwo na roho ũtarĩ mwega ona rĩrĩa ũkĩte ha wĩra-inĩ waku. Mwathani agocwo. Nĩ arĩ kĩgongona endaga gũkwataki nakĩo nĩgetha ume wega-inĩ wa Ngai. Akĩnjĩra ĩ no niĩ nĩ kũmweherera ndĩmweheraga, nĩkĩo wona ngĩhe mbica. Mwathani agocwo. No niĩ ndiroĩ. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, mbona unasengenya? Ndĩramũcogotha, nĩ niĩ ndĩramũcogothire. No ciugo iria mũthuri ũcio arangweteire, aranjĩrire kwenda wewe ni shetani, toka hapa hata sijui unakujanga kufanya nini. No nĩkĩ kĩratũmire? Tondũ roho ũcio nĩ ũrakũrana. Aranjĩra atĩrĩrĩ, wauga nĩ ndagũcuka nĩkĩ? Tondũ we weka ta saitani. Nĩguo ndĩramũririe atĩrĩ, pole kama nimekuchokoza lakini sina ubaya. Nĩguo ndĩrathire ngĩthi kuma, aranjĩra dada hebu kuja. Arathi kunieleze, ndĩramwĩra aca, umeniita aje. Unajua shetani haongei na binadamu. Aje basi toka kwenda zako, unaongea kama shetani. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ũrakũra na ũthamaki ũrĩa wĩkĩ, na ndinagĩa na ihinda rĩa kũrakara, tondũ korwo nĩ rĩrĩa ndarakara nĩ kwenda ndĩrendaga kũmenya. Mwathani agocwo. Nĩ kwenda ndĩrendaga kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũfight nake? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũyũ twathiĩ akona mũndũ ũcio nĩ arakara, nĩ handũ ndũgamaga nĩ arakara? Nĩ tondũ ũthamaki-inĩ ũrĩa ũngĩ. Pastor Lucy tũthomere verse 2. Verse 2. Jehova nĩ acũthĩrĩirie ciana cia kĩrĩndĩ arĩ igũrũ, arore kana kũrĩ o mũndũ mũũgĩ, mũndũ ũrongoragia Ngai. Bwana asifiwe. Atĩ Jehova aracũthĩrĩria kĩrĩndĩ arĩ igũrũ. Ciana cia kĩrĩndĩ nĩ a? Ciana icio cirerwo cia kĩrĩndĩ Ngai aracũthĩrĩria arĩ igũrũ rĩ, nĩ a? Acio mamũmathagia. Mũndũ mũũgĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũndũ ũrĩa ũmathagia kiugo kĩa Ngai, mũndũ ũrĩa wendaga kũigua ũtari wa Ngai, nĩwe mũndũ ũrĩa mũũgĩ. Tondũ mũndũ ũrĩa mũũgĩ rĩ, athikagĩrĩria ũrĩa Ngai ekũmwĩra, ndathikagĩrĩria mũndũ ũcio wĩna hau. Ũũgĩ rĩ, ũũgĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, nake Ngai rĩ nĩwe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩkĩ aroria mũndũ mũũgĩ? Nĩ tondũ nĩ mũndũ ũcio ndathiaga agĩthikagĩrĩria ũtari wa andũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathikĩrĩria andũ nĩ gũtũruta matũrutaga wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Tarĩu korwo nĩ ndĩrathikĩrĩirie mũndũ ũcio ciugo iria araririe rĩ, na ti kũmũruma no kĩ ndĩramwĩririe o kahora rĩ, korwo nĩ gũthikĩrĩria ndĩrathikĩrĩirie ciugo iria njĩra, unafanya kama unaongea kama na ti ũru ndĩramwĩrĩte rĩ, nĩ kwĩyaga ingĩrakinyire ndĩyage nginye handũ ndakare nduĩke wa gũcokanĩria na mũndũ ũcio, no wĩira wa ma ndĩretuire ta kĩrimũ tondũ nĩ gũtheka ndĩrathekaga na ngamũthikĩrĩria ũrĩa aroiga. Ndĩramwĩra ithuĩ tũtihiũhaga kũrakara,
tutihiũha kũrakara nĩkĩ wĩ mũndũ nĩ waigua maũndũ ma gũgũturia ngoro no tondũ nĩ ũrĩte kiugo gĩkĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma ndũngĩhiũha kũrakara niĩ ndarĩ mũndũ ũmwe mũrakari mũno na mũndũ ũrĩa warĩ hiũkaga kũrakara atĩ ũngĩanjĩrire kaũndũ kana ũke ndirĩcogothaga nĩ ndũraga mũno ingĩgagũcogotha nĩ ngũtũra mĩaka mĩingĩ na tũngĩtũra nawe ingĩgagũcogotha nĩ ũgũtũra mĩaka mĩingĩ no ndĩrĩ andũ arĩa matũrĩte marũgamĩte haki yangu atĩ wanjogotha nĩkĩ kana wanjĩka ũguo nĩkĩ na niĩ ndigwĩkaga ũru atĩ na ingĩagire gũkũria no ndũre mĩaka na mĩaka wĩ hau tũikarĩte nawe na ndigagũtumũka na kanua Mwathani agocwo no tondũ wa kũheo ũũgĩ ũyũ wa ma atĩ Ngai akĩrutĩra ngoro yakwa wĩra atĩ ngĩtuĩka mũndũ wa kũhehenjekaga ta mwana ona ndarakara ndagĩka ĩno ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ gũtheka ndĩratheka ndoka gũkũ ndĩna moritũ makwa atĩ ndakinya gũkũ ndigũtinda nyimĩte nĩ gũtheka ndĩtheka ndĩcoka kũririkana rĩngĩ ndakinya handũ harĩa ngũrakarĩire rĩngĩ nĩguo ndĩcoka kũririkana maũndũ marĩa ngũcemanĩtie no hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gũkũ rĩ ngaikara tondũ nyũmba ya Ngai ĩ gĩkeno nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ thayũ Bwana asifiwe atĩ woka na mbĩgĩga ciaku ũkinyĩte ũkuanĩtie roho wa Ngai ndarĩrekaga ũtonye harĩa tondũ nĩ warekereirie ngoro yaku nĩ akũheire ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ wathikĩrĩirie ndungata cia Ngai igĩkũruta ũũgĩ ũrĩa wa ma igĩkũhe kĩrĩa Ngai endaga nĩ tondũ araiga nĩ aracũthĩrĩria matu-inĩ atĩ aracũthĩrĩrie ciana cia kĩrĩndĩ arorĩkana he mũndũ wĩna ũũgĩ ũrĩa wa ma ũũgĩ ũcio wa ma nĩ warĩtio thĩinĩ wa kiugo gĩgũtwo thimo nĩ warĩtio thimo tũkane ithatũ hau ũguo itaramenya wega atĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma mũtumia ũrĩa mũũgĩ atĩ niwe na Ngai niwe ũũgĩ ũrĩa wa ma ũhoro ũcio nĩ ũheanĩtwo thĩinĩ wa thimo atĩ ũũgĩ wa ma koguo nĩ wega gũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai tũkemathĩria ũũgĩ ũrĩa wa ma atĩ ona twacemania na magerio gũtirĩ hĩndĩ marĩtũgetera hinya atĩ nĩ ũrĩrumagwo na ũgekirĩra nĩ ũrĩthiaga ũkagerera mĩtangĩko-inĩ na ndĩrĩtũmaga ume wega-inĩ wa Ngai Mwathani agocwo mĩtangĩko ĩyo rĩ ndĩtũma ũgere ngero maũndũ macio ũrĩcemania namo rĩ matimũtũma warie ũru matitũma ũmene ũcio ũngĩ atĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩkĩtie kũheo kĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma ũũgĩ ũrĩa Ngai aracũthĩrĩria matu-inĩ Mwathani agocwo Bwana asifiwe atĩ ũũgĩ wa ma nĩguo Ngai aracũthĩrĩria ta wĩyũrie thĩinĩ waku atĩrĩrĩ we nĩ ũhetwo ũũgĩ ũcio wa ma angĩkorwo niĩ nĩ ndaumire mĩtangĩko-inĩ ĩyo ya ũru ndarĩ mũndũ mũrakari mũno na ndekaga gĩko niĩ nĩ gĩko ndekaga tondũ ndiĩtigĩrĩte gũkua atĩ ona korwo na mbara nĩ ndakoragwo ndĩharĩrĩirie na ndiĩtigĩrĩte atĩ kana nĩ ngũkua ndagĩka ĩyo nĩ tondũ wake ndiarĩ na ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ ndarũaga na mbara ya mwĩrĩ nĩ nderũagĩrĩra niĩ mwenyewe tondũ niĩ ndirĩ na ũũgĩ ndiarĩ na ũũgĩ ũrĩa wa ma no hĩndĩ ĩrĩa ndetĩkĩririe Jesũ atonye thĩinĩ wakwa rĩ na ngĩreka andutĩre wĩra thĩinĩ wakwa Ngai agĩtũma ngĩe na ũũgĩ ũrĩa wa ma atĩ ona wacemania na maũndũ wagwa ndagĩka ĩyo ĩngĩ Ngai agahe hinya akakũhe ngoro ĩyo yaku hinya ũkaririkanio nĩ kiugo ta gĩkĩ atĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma Ngai nĩ aracaria ũũgĩ ũrĩa wa ma ũkahota kweherera magerio macio Bwana asifiwe nĩ tũthomerwo ithatũ mũraini wa gatatũ othe rĩ nĩ marĩkĩtie kwehũka nĩ kũbutha mabuthĩte othe hamwe gũtikĩrĩ wĩkaga wega gũtirĩ ona ũmwe Mwathani agocwo amen kwehũka nĩ kuuga atĩa Pastor Lucy tatũtarĩrie kwehũka nĩ kuuga atĩa nĩ kuma nĩ ta kĩhonge gĩkahũkĩte kwehũka nĩ ta kwahũka kĩahũkĩte kana ũrĩa wonaga mũkahũ wa irigũ ukiuma kuma marigũ ũrĩa makahũka kuma irigũ-inĩ rĩu atĩ namo maandĩko makauga atĩa atĩ nĩ kũbutha matuĩkĩte akũbutha nĩ kũbutha mabuthĩte nĩ tondũ nĩ maumĩte njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa kĩhonge gĩakahũka mũtĩ nĩ ũtigagwo ũrũgamĩte mũtĩ ũtigagwo ũrũgamĩte naguo ndũbuthaga tondũ wĩna mĩri no kũgucio thiaga na mbere na kũgucia maĩ namo mahonge marĩa meho rĩ kana mahũa rĩ kana matunda rĩ mathiaga na mbere na kũgĩa no kĩhonge kĩrĩa gĩkahũkire rĩ gĩtiĩgiria mũtĩ ũyũ rĩ ũthiĩ na mbere na gũciara Mwathani agocwo
nĩ kũbutha kĩbuthaga gĩgatuĩka ngũ, kana irigũ ta rĩu rĩgatuĩka rĩa gũbutha, rĩgatuĩka ona kĩndũ gĩtangĩteithio na mũndũ. Mwathani agocwo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa wakahũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, atĩ ndũgiria, ndũgũtuĩka wa kũgiria, atĩ mũtĩ ũcio watiga ũthiĩ na mbere na kũrirũka. Mwathani agocwo. Ngai witũ atũteithie mũno. Atĩ ndũgiria ũtuĩke wa kũrirũka, we nĩ kũbutha ũthire, ũtuĩke wa gũtuĩka kĩndũ gĩa tũhũ, ũtuĩke wa gũtuĩka tĩri to kũbutha atĩ ũtuĩke wa kua mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ wagaga gũkua, no mĩthiĩre yaku ĩgakora nĩ gũkua ĩkuĩte ĩkabutha, ũgakora maũndũ maku nĩ gũkua makuĩte makabutha, nĩ tondũ nĩ ũrĩkĩtie kwahũka kuma harĩa, atĩ nĩ kwahũka mahũkĩte na magatuĩka a gũthira, nĩ kũbutha mabuthĩte magatuĩka a gũthira. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kwahũka twahũkaga tũkauma wega-inĩ wa Ngai, rĩrĩa twathiĩ na kũu maũndũ marĩa Ngai aratũrathimĩte namo magatuĩka ma kũbutha, magatuĩka ma gũthira, nĩ tondũ nĩ tumire harĩa kĩhonge-inĩ kĩrĩa gĩtũnyitĩrĩire, nĩ tumire kĩhonge-inĩ kĩrĩa gĩtũgucagĩria, mũtĩ ũrĩa tũgucagĩria na mĩri yaguo maĩ, tũgatuĩka kũ benefit. Koguo kĩrĩa watuĩka wa kuma nakĩo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, wakinyara hau nĩ gũthira gĩthiraga. Bwana asifiwe. Na ndĩraria through experience. Ndanaima njĩra-inĩ cia Ngai, ngatuĩka wa gũthira na ngacoka harĩa tĩri-inĩ na ngatuĩka nĩ gũthira, na ndageria kwĩrũĩra na mwĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka. Okorwo nĩ mũthuri ta ũcio akabutwo wĩra, ciana ta icio igakũgia, igatuĩka we ndũrĩ mwega, itũũra-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrakwenda, nĩ tondũ nĩ ũrĩkĩtie kwahũka na wĩ mũndũ mwĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, ũgatuĩka wa gũkĩrĩrwo nĩ kila mũndũ, ũgĩcoka gũkũ ũracoka ũkurumĩte. Mwathani agocwo. Ngai witũ atũteithie mũno, tũtuĩke a kũrũmia hau kĩhonge-inĩ, tũtigatuĩke a kũbutha na gũthira, kana maũndũ maitũ matige gũtuĩka ma gũthira, ũgakora nginya nyũmba nĩ kwaga thayũ, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo akĩrũa nawe. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa agwĩta agũthurire kuma kũrĩ aingĩ, nĩ wĩra mũnene akũrutĩire, nĩ ta ũrĩa ũngĩrera kana kanini, kana kau kanene harĩ gatuĩkaga gũgũikia ngundi. Ũngĩigua atĩa? Kana kau wakarera, waruta wĩra mũnene, waruta wĩra mũritũ wa kũrera mwana ũcio, acoke atuĩke wĩigua mũndũ ũrĩa auga atĩ nĩ orire. Mũndũ ũcio atũragia famĩlĩ yao na maithori, atũragia andũ ao matarĩ na thayũ. Nĩ tondũ nĩkĩ? Nĩ kũthira arathirire, nĩ ta gũthira maraiga nĩ atakuĩte. Ona ingĩ ũigue makĩhoya, na rĩkorwo nĩ mahĩndĩ twareheirwo tũthike, na rĩkorwo nĩ twamuonire tũthike. Ũguo nĩguo roho wa Ngai arakaraga nĩ ithuĩ, kana arĩcayaga nĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka wa kuma nyũmba-inĩ ya Ngai. We nĩwe ũtuĩtwo gĩtugĩ mahinda-inĩ maya kwĩna maithori, we nĩwe ũtuĩtwo theri wa andũ acio marĩ nduma-inĩ. Gũtiramakania makinyĩte level ĩrĩkũ, gũtiramakania mena thũmbĩ cigana atĩa, mena gĩthomo kĩigana atĩa, matiũĩ gũthoma Gĩkũyũ ta wa Cynthia, matiũĩ kwaria Gĩkũyũ ta wa Cynthia, no gũtiramakania atĩ mena level ĩigana atĩa thĩinĩ wa ũthamaki wa thĩ. No we nĩwe ũtuĩtwo gĩtugĩ, na ndũgatuĩke wa kwĩira, rũgama ithenya-inĩ wone nake Ngai ũrĩa ekaga. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atuĩke wa gũtũiguĩra tha na atuĩke wa gũtũteithia arĩa tũregaga wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩra tha, arotũnyita ũguo anyita gĩthua, akũrehe kĩgongona-inĩ. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ndahunjagia Rĩmuru, na nĩ hunjagĩria andũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ, ndĩ na kũu nja nĩ njaragia mũno kiugo kĩa Ngai, no ndarĩkia gũtonya nyũmba ya Ngai nĩ kuoya njoyaga nyororo ngoha kanua kakwa, na ngona ta itagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩkinya ona mathabahu-inĩ, ndĩgĩrĩirwo gũkorwo ngĩheana kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa kĩ? Ndĩraigua ta nĩ ũbuthu ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Mwathani agocwo. Ngai arotũkũra ũbuthu-inĩ ũcio, Ngai arotũma tũtũre kĩhonge-inĩ kĩrĩa tũnyitithanĩtio nakĩo. Ngai witũ arotũria ciana citũ kĩhonge-inĩ kĩrĩa twĩnyitĩrĩire, tũtigatuĩke tũnyitĩte kĩhonge no ciana citũ nĩ mahũa matuĩke nĩ gũitĩka maraitĩka. Bwana asifiwe. Koguo nĩkĩo tũretwo tũrũgame ithenya-inĩ, tũtuĩke a kũrũĩrĩra ona rũrĩrĩ rũrũ. Ciana ici itiremenya, andũ aya matirekũrana, we nĩwe ũrekũrana, we nĩwe ũremenya, we nĩwe ũhetwo ũgĩ wa kũrũgama ithenya-inĩ. Kiugo gĩaku kĩmwe tu no kĩrũgamie bũrũri ũyũ. Mwathani agocwo. Aya tũthiĩ na mbere tusome verse 4 na hũthĩre kiugo kĩu
kwehuka kwehuka nĩ ta rĩu ũguo tũgerete bypass kana barabara tũgerete tuthiĩte tutwaranĩte ũguo ũgakora njĩra ĩngĩ ũkehuka ũgatigana na njĩra ĩyo na njĩra ĩyo nĩyo ĩgũgũtwaraga kũrĩa ũrathiĩ kũu nĩkuo kwehuka. Amen. Kaĩ matarĩ na ũmenyo acio othe eki maũndũ ma waganu acio marĩaga andũ akwa o ta ũrĩa marĩaga irio na Jehova matimũthathayagia. Amen. Ati andũ aya kaĩ matarĩ na ũmenyo aya marĩaga andũ a Ngai tarĩ irio marĩaga. Mwathani agocwo. Ngai witũ atũteithie mũno atĩ nĩ kũmarĩa matirĩ na ũmenyo tondũ marĩaga andũ a Ngai tarĩ irio mararĩa. Bwana asifiwe. Andũ acio matũgucagia na thutha magatuĩka gũtũruta wega-inĩ wa Ngai, magatuĩka kũruta kĩrĩa kĩ thĩinĩ waku, magatuĩka agũkũnina we mwenyewe atĩ nĩ kũrĩa marĩaga atĩ na matithathayagia kiugo kĩa Ngai, matirĩ hĩndĩ makũranaga atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Koguo nĩ kũruta marutaga magathiĩ magatuhana ta mũici ũrĩa ũtonyaga kiugo akaiyaga o mbũri ĩmwe akarutaga ngũkũ ĩmwe akĩrĩaga. Mwathani agocwo atĩ na matithathayagia Ngai nĩ tondũ matirĩ na ũmenyo. Mwathani agocwo. Ngai witũ anenehe mũno. Ngai witũ arotũteithia tũtigatuĩke a kũrĩo ta irio. Mwathani agocwo. Nĩ tũtegagĩrwo mĩtego ya mĩthemba mĩingĩ. Nĩ tũthiaga tũgakorwo na tũrategwo na irio cia nda nĩgetha tũtuĩke a kũhuka na tũthire. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩgatuĩka gĩa kũnyitwo nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria hiaci cia andũ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa warũgama ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndanjĩrĩirie kũrũgama wega Ngai-inĩ nĩ ndagĩire na mbara nditũ mũno. Mwathani agocwo. Nĩ ndathiaga handũ ta harĩa andũ ũguo ũgakora nĩ kwehererwo ũrehererwo nĩkĩ nigetha ũtuĩke wa kũguoyoga nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ maiga nĩ ndagereire mbara nditũ mũno na mbara yarĩ na ruo tondũ ciana nĩ ciaimaga cigathiĩ oro ũguo watiga mwana mũciĩ ũgakora mwana nĩ auma nĩ athiĩ ndũramenya athire nĩkĩ ona ndũĩ kũrĩa arĩ na mwana ũcio akarara na thikũ ya mbere na ya gatatũ. Ciana icio nĩ ciathire ikĩrũmanĩrĩra na wa mũico karĩ kana ka mwaka na kĩndũ mĩeri kenda ũguo karĩa kanini na kandigire nyũmba nĩ mathiaga magathiĩ no ndathi gũkaĩra andũ rĩ manjũragia atĩrĩrĩ nĩ kanitha irĩkũ ũrathoma makanjũragia we rĩ nĩ kanyinaithia mũthiaga mũthuri athiaga na gũkũ kanitha nake ũyũ athiaga kanitha. He ũmwe warũgamire akĩnjũria atĩrĩrĩ akĩnjĩra we ũrĩaga ciana ciaku na ndũgatũrĩre ciana citũ. Ngĩmwĩra nĩ wega angĩkorwo ndĩrarĩa rũciaro rwakwa Ngai nĩ amwendete tondũ ndirarĩa ciana cianyu na ngĩthiĩ ndiacokanĩirie nake. Ũngĩ nake agĩũka akĩnjĩra we rĩ akĩnjũria we rĩ ũratwĩra tũgwethithie ciana na inyuĩ mũĩ na mũrũme guo nĩ inyuĩ mũĩ kĩrĩa kĩrarĩa ciana cianyu. Niĩ nĩ ndakirire handũ ũguo ndĩika ngĩhana ta ndagĩa depression. Mwathani agocwo. Na ngĩkinya handũ ngĩthiĩ handũ kaburi-inĩ ke hau ũguo o compound yakwa ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ warekire njũke thĩ ĩno gwĩka atĩa. Hĩndĩ ũcio ũrĩte ithatũ erĩ makora thikũ ithatũ wa gatatũ nake akĩũra andiga nyũmba athiĩ agathiĩ gũkoma rungu rwa rori na nĩ athiĩte handũ hanene mũno harĩa athire Ngai agĩteithia agĩtũngana na guka wao nĩwe wamũnyitire. Rĩu niĩ ndonire mwana arehwo na nduthi kĩũria umaku atĩ ũyũ akĩnyitĩrwo rironi kũu na gũkũ agĩthiĩ kũ ũgũthiaga nĩkĩ atĩ guka nĩ arandengire kũndĩhĩra trip ona nĩ roho warahũkĩte atĩ ũkagererio mbara-inĩ nditũ. Niĩ nĩ ndakinyire handũ ngĩthiĩ kaburi-inĩ ngoragia mũthuri arĩthiĩ ngĩthiĩ ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ ũndũragia thĩ ĩno ngĩka atĩa ti kaba niĩ ingĩkomete haha ngue ici ciana nĩ ngũcitira na ngĩrora igũrũ ngĩra Ngai ndigagũtungatĩra angĩkorwo nĩwe watũma nĩwe wandekereria moko-inĩ ma thũ nyarirĩke ũguo na nĩ mahoyaga ngoma ciana ici irora nĩkĩ ciarĩa angĩ itarora kĩanjia kũrutĩra ngoro yakwa wĩra Saitani akĩanjia kũndutĩra wĩra thĩinĩ wakwa na nĩ ndageretie kwĩita kĩndũ thabarĩ ithatũ. Rĩa mbere ndageretie kwĩgũthithia ngari ngatiga mũthuri nyũmba na ciana na ngathiĩ kũndũ kũraihu mũno njetereire ngari ĩrĩa nguona ĩgũka nene ĩyo nĩyo ĩkũngũtha na ndĩkũndigia. Kwa bahati ya Ngai
msako ugioka ugikorwo ni andu ni maratengerio riu nie ndorire ngiurira thigari ngitiga kuona gikuo ngiurira thigari ndigathie thero niguo ndathire ngikora mathainro ngimwira na ni ndathie kundu itagacoka akinjuria niki ngimwira ndirenda kurio kiuria ona kimwe no ni ndatiga ciana ndoka gukwira ni ndatiga ciana na ndathi kundu itakoneka ndabangite kwigera ngero mwari wa nyina na muthuri wakwa no wandengeririe agitengerania nani tondu ari na ihenya agioka akinyita anyita ndandekirie andokirie nginya nyumba kwao nikuo ndaraire muthuri ndoe kuria ndaire nake muthuri akiuma mucii tondu ni ena stress athira gicemania o tuko cio na mikora akihurwo na gitunyo kiria giothe ari nakio agitigwa hau muhure riu turacemania nyumba nienyu ndaire na kou na akiaraire na kuria araire ni kuhurwa kuhuritwo gitonya nyumba kuhariria ciana agioka akinyita ciande akinjuria uraire ku ngimurora uguo ngimwira ndakwira atiriri ndukanjurie kiuria ngithi kuinamira wadirobu-ini ringi akinyita akinjuria ndirakuria uraire ku ngimwira reke njoke kuria nguraire kiuma ndengerete atengeririe akinyitira murango-ini akihinga ni tondu wake ni ndakinyite handu ha kwiyaga ni tondu wa gutindikiririo ni maundu ni tuthia tugatindikiririo ni maundu ni tondu ni roho wa Saitani warahukite nigetha tuike wa gutunyita wa guturuta wega-ini wa Ngai tondu ni ndakinyite ngorio na nie ni mandihoyaga ngoma tondu wa riri niki kiratumanyaririke ndathikiriria itura gutire mundu wina mathina ta maria ndinamo na ngira Ngai muthenya umwe ndigagutungata na ngira Ngai ungomie kaburi umuthi na umenye ndigagutungata ri nginya yo kanitha ndigakinya na ngiikara mucii ndaikara ndiaikarire mweri umwe kana kau kanini niguo korire na kandiga nyumba ona ndari toro ndiigirire mwana gicoka gwitwo guthambio ri 11 mwana ndaroneka mwana tugietha ndume kiingira gita baba nduke mwana ni orire na kwari hindi yo kwari ki mweri-ini wa 7 hindi iria ciana ciagwo koguo ni ndonaga mwana ni kuiwekirwo atia no ngaimirire bara oyo tuori itura riu ruothe gutire mundu wamenyire mwana kuria athire niguo ndoire moko na ithuguru ndanagirira ta muguruki tondu andu manjindoragira uguo magathie kira Ngai tori aturaga muoyo ni kugutungatira ucio mwana wakwa acokana ni kwagia nduma kira Ngai ndikwenda kumenya kuria kuma na ndiye moko-ini mau no angikorwo we niwe Ngai ndakarare kwa mundu ndakarare githaka-ini ndakarare moko-ini ma mundu ndukareke agerwo ngero ni mundu na riria muthuri wakwa okire twaroranire uguo tukiaga mundu twarora mwana na mwana tutionire mundu uratwariria othe meohorire magithie kuruga niguo morire atiri aya maratwira tumethithie ciana na niyo mararia ciana mwithuthurie inywe enyewe twamwetha tukamwetha nginya rungu ruore tukahinya mirigiti tugathie thara-ini tukaroraga thara tugathie kwamburania nginya cioro tugicaria mwana no riria twathire tukirigwo riu ni atia tugwika niguo ndahugurire ngira Cynthia twakerete nyeni na gutiari waru wari gitiribu gitari na waru ngimwira nyeni icio tugukerete ri thie woe ukarange wikire mucere murie turarara tugietha ciana mwana tugikira fulana ngira muthuri wakwa twikire fulana tume na riria twathire tukirugama gate-ini Cynthia nao makiremwo niko mwakaire tugako makiremwo ni kwikona atia magitigania uguo mekwiragwo magiuka gutucuthiriria kuria twathie tukianjia tukariguka ni kurora na itherero kana nako andu ni mathire kuruga na nduma ni yaikira no riria twakinyire makinya matano uguo tugithie na tutiwe kuria twathie riu ni ndabangite muthenya ucio ngurara ngiuga mbu itura riu riothe tondu ndiramenya mwana ngoria Ngai na rikona na kabaya marakiuraga nene mangihota kwiranira kwao uyu na ndoyetagwo atia wamuria Soro au baba ndoyo ndungi niguo twathire tugikinya Cynthia akiuma gutucuthiriria niguo nire kanyamu gokite kanini kana ni takagui agicuthiriria kiinamera uguo niguo etanire Soro aguthukite agitika mwana akimaka akinjira mamu yoyo tugiuka tutengenanitie twatengenanitie ta ciana tukigeria kunyita mwana uria tutiahotire kumunyita okire agikera gatagati ka maguru maitu agithie ingirite gate-ini akingira akiruta iratu agikara agikunja gite-ini kimuria umaku tugithi tukimuoya umaku
mwana ndaramenya agikira ndamutandikire ngimutandika na ngimwira ndukanathie ringi akioya agithambio magithie toro niguo oririo kahe gakwa twamenyerete kumwita kahe gakwa umaku akiuga kwa wafate itangikwira no muthio na riu athani agocwo kendinie rugano riu to mathano mathiete koguo ri Ngai twa guthakirwo na Ngai witu ni ari hinya kiugo kiria ndahũthĩrire atĩ nĩ ngũgũtungatĩra Sunday ĩyo nĩguo ndacokire ngĩcoka kĩgongona-inĩ tondũ ndonaga nĩ gũtiganĩrio ndiganĩirio ngonaga hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ingĩhota gwĩka ngona mũico wakwa nĩ ũkinyĩte ngona ona nĩ ti Ngai ndungatagĩra nĩ tondũ nĩ kũhenio ndahenagio nĩ meciria ndirĩ na mũndũ wa gũtirĩrĩra ngoro ĩyo ndirĩ na mũndũ wa kũnjarĩria tondũ nĩ kiugo nĩ itũũra nĩ gũkũrĩa marakũrĩa atĩ marakwĩra atĩa atĩ we na nĩ mawathiĩ ũkahĩtũka ndahĩtũkaga handũ ũguo ngĩarwo mwana mwaganu ũyũ mwana wa ira aramenyire kũhoya ngoma rĩ mwana wa ira ũyũ mwana mwaganu no nĩ ndakinyire handũ thaa icio nĩ ndiugaga ona mangiuga atĩa kana maria atĩa gũtirĩ ũndũ niĩ ũngĩguoyohia na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra atĩ ndĩrahoya ngoma njage gũthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ rũgendo na rĩrĩa ndatuire matua makwaga gũthikĩrĩria to nĩ kũrĩa mamarĩaga ta irio tondũ korwo nĩ kũmathikĩrĩria na mandingĩtũraga nyũmba-inĩ ya Ngai Mwathani agocwo ndũrĩ wona kiugo kĩruo ta itũũra ũthiĩte nginya mũcemanio-inĩ cukuru ũkehererwo itĩ-inĩ waiga gĩtĩ hau arĩa mauma hau makoya magacoka thutha kana magathiĩ mbere ugakora itĩ 10 mbere itĩ 10 thutha wewe iko rũgamĩte nĩ ndahoire rũtha maita matatũ ti mbara yarĩ nini maita matatũ thiĩte ngona nĩ kwehererwo ngĩũria Ngai mũthenya ũmwe ũrenda kũnduta atĩa acio no Ngai acokire agĩcokanĩrĩria no moka makaruta wĩra nĩ twĩtĩkagia atĩ nĩ maheni maragio ugathiĩ handũ ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũyũ nĩ arũgamagĩrĩra ndũrĩ ho mũtumia ũyũ nĩ arũgamagĩrĩra ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ wake magĩthiĩ magĩtuĩka Ngai agĩtũma mataũkwo kiu marĩaga Ngai akĩmatahĩkithia kiu kiugo mageragia kũnyita Ngai akĩmatahĩkithia na agĩtũma magũrũ makwa mehande rĩu ona ndiendaga kũigua maraiga atĩa ndiendaga kũmenya maraiga atĩa itangĩkorwo nĩ makwa mahinyĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ũngĩũka anyite atuĩke atĩ nĩwe wanduta wega-inĩ wa Ngai Mwathani agocwo tiga nĩ ũremi wakwa ndirĩ mũndũ ingĩthikĩrĩria na gũtũ gwakwa tondũ nĩ maririe mahinda makĩigania magĩkĩra magũrũ makwa hinya magĩtũma ndũgame wega ndĩhande rĩu ona ngeraga gatagatĩ kao ona arĩa mairaga ũguo ndĩmageithagia na ngamahĩmbĩria na ndirĩ mũndũ ndathire ngĩũria atĩ ũraigaga atĩa ndiarekirwo nĩ Ngai ndĩrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ndaimĩte ndungata thutha nĩ ndathiaga ngaria na mamu nĩ ndamũthumbũraga mũno nginya ũtukũ ngamwĩra maranjĩra agĩũka akĩndĩra kahora na imira ciakwa na mathuguma makwa ngĩthugumagĩra nginya ngĩkinya handũ ngĩaga gũthikĩrĩria ngĩtuĩka mũndũ wa kwĩhanda Mwathani agocwo koguo twathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ta ũgĩ ũyũ ũracario nĩ Jesũ Kristo atĩ nĩ ũgĩ nĩ mũndũ aracaria ciana cia ndũrĩrĩ nĩcio aracaria iria cina ũgĩ nĩ cicaria aracicaria nĩ tondũ nĩ aramenya acio no marĩhota kũrũgama nĩ wetete kanitha wa marigĩrĩrio nĩ wareta amahande arute wĩra nao ahote kũng'aũrania mahinya na mothamaki ma ngoma ahote gũthara acio me nduma-inĩ nĩwe ũretwo nĩgetha ũtuĩke wa kũrũgama ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩrĩa kĩna ũgĩ ũrĩa wama ũhote kũrũgama nake Ngai arute wĩra nawe Mwathani agocwo Pastor Lucy tũthiĩ na mbere mũraini wa gatano hau kaĩ nĩ makĩnyitirwo nĩ guoya mũnene amu Ngai aikaraga hamwe na rũciaro rũrĩa rũthingu amen atĩ nĩ manyitĩtwo nĩ guoya Mwathani agocwo nĩ kũguoyoha maguoyohaga makinyĩte handũ ha kũguoyoha makarũgama merũĩrĩre mbara makarũgama manĩrĩre nĩ tondũ nĩ maraguoyoha nĩ maramenya andũ arĩa athingu gũtirĩ hĩndĩ marĩhota kũmanyita gũtirĩ hĩndĩ marĩhota kũmaruta wega-inĩ wa Ngai nĩ kũnyitwo manyitĩtwo nĩ guoya na nĩkĩo ũrona rĩu ndagĩka ĩno kana mahinda-inĩ maya tũrĩ atĩ nĩ kwanĩrĩra maranĩrĩra magatuĩka a kũng'ethanĩra o enyewe Mwathani agocwo nĩ tondũ nĩ kũgĩa magĩte na guoya
ukaigua nĩ makanitha marathi makeragwo nĩ mekũhingwo, ukaigua nĩ gũcaria maracaria njĩra iria mekũhinyĩrĩria andũ a Ngai, magacaria njĩra iria mekũhotomia wĩra wa Ngai, nĩ tondũ nĩ kũnyitwo manyitĩtwo nĩkĩ? Manyitĩtwo nĩ guoya atĩ nĩ kũhatĩrĩria marageria ũrĩa mekũhatĩrĩria nĩgetha enye merũĩrĩre, nĩ tondũ Ngai nake aikaraga na kĩ? Na arĩa athingu nĩ gwĩtigĩra makinyĩte gwĩtigĩra atĩ tondũ nĩ maramenya wona mamerekera kana waria kiugo kimwe nĩ gĩkũmagithia hinya, nĩ gĩkũmakinyĩra me kũrĩa marĩ, ona marĩ anene, ona marĩ na mbeca nyingĩ, ona maikarĩte wega, we nĩwe Ngai ekũhũthĩra tondũ araikara na andũ arĩa athingu. Nĩkĩo ũrona rĩu bũrũri ũkinyĩte handũ andũ arĩa me ũthamaki-inĩ wa nduma nĩ kwarahũka marahũkĩte magatuĩka a kũrĩaga ng'ondu, nĩ kũmanina maramanina nĩgetha matigatuĩke a gũtaũkĩka, nĩ kũmanina maramanina nĩgetha matikae gũkinyanĩra, nĩ kũmanina maramanina nĩgetha kĩgongona kĩa Baali gĩtuĩke gĩa kwambarario, ũhoi wa mĩhianano nĩgetha ũgĩe na bathi-rĩ, nĩ kũmanina maramanina. Nĩkĩo ũrona makiarahũka atĩ nĩ kũgwatwo magwatĩtwo nĩ guoya, na nĩkĩo ũrona matirehitha, gayism itirehitha, lesbian itirehitha, ahoi a mĩhianano matirehitha, nĩ ũramona kamakora nginya bara-inĩ. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ndĩroragĩra rĩngĩ ciana icio tondũ nĩ ikũrĩkanaga ona ciĩ bara, ukaigua kĩeha kĩingĩ na ũkarigwo nĩ mbara ĩrĩkũ ũngĩrũgama ũrũe, ũkera Ngai Mwathani tũiguĩre tha, iguĩra ciana citũ tha, tondũ ũrakora mwana wa mũirĩtu etuire mwanake na arũgamĩte akehumba ta mwanake na ndarehitha, ona nĩ arathiĩ mĩndĩ-inĩ akeanĩrĩra. Gũtirĩ kĩndũ niĩ njũĩ kana ũrĩa niĩ ndanarerwo tũkĩrerwo, gũtirĩ mũndũ warĩ thoni ta mwana wa mũirĩtu. Mwathani agocwo. Arĩa matiga rĩu rika rĩrĩ rĩkuo inyinyi, ithuĩ nĩ twarĩ thoni mũno tondũ nginya kũrũgama handũ na mũndũ nĩ twarĩ guoya. Ndũngĩathire ume njĩra-inĩ, tũtiarĩithagio ũrĩa marĩithagio mũthĩ ũyũ, tũtiangĩaconorire aciari itũ ũrĩa maratũconora ihinda rĩrĩ, atĩ mwana ndaraconoka akĩrũgama hau akiuga nĩ maisha yangu, akiuga my choice, ndaraconoka, agĩkĩra ũru, ndaraconoka. Ũrakora mũndũ ũcio enjaga naked. Mwathani agocwo. Arahũkai andũ a Ngai tũthaithanĩrĩre bũrũri ũyũ. Isaia 24 ĩraiga Ngai nĩ kũng'aũrania arang'aũrania bũrũri wake, nĩ kũng'aũrania arang'aũrania, nĩ kũrakara arakarĩte agatuĩka wa kũrekereria marakara make. Isaia 24 nĩ ĩraheana ũhoro ũcio atĩ nĩ kũrakara arakarĩte na mang'ũrĩka make, nĩ kũrekereria nĩ kũhũra aratũhũranĩria. Rĩu ithuĩ na ithuĩ tũtinda tũkiuga atĩ nĩ rũciaro rũtarĩ mbuguĩro, nĩ twagĩte kũrũgama ithenya-inĩ, tũkaga nginya kwarĩria ciana citũ, tũkaremwo tũkametigĩra tondũ mwana nĩ arakinya handũ nawe wamũrora ndũĩ atuĩkĩte kĩ, ndũĩ athiĩ cukuru okire ũũ, nĩ ũrakinya handũ nawe mwenyewe ũkamũrora ũkamwĩtigĩra, ona ũkĩmwarĩria nĩ ũramwarĩria na guoya. Niki nĩ tondũ nĩ marakara matũkinyĩrĩire, nĩ marakara marekereirio thĩ yothe, na Kenya thĩ yothe ũgakora gũtirĩ handũ ona mwana angĩhe mũciari gĩtĩo. He hĩndĩ njĩrĩga gũthiĩ ngiuma kanitha Sunday na nĩ ndaiguĩrĩire mwana ũcio kĩndũ form 1 form 2 hau ũguo, nĩ ndaiguĩrĩire mwana ũcio tha mũno na ndarĩ ndĩika ndiakuĩte ciana hĩndĩ ĩyo. Mũirĩtu ũcio nĩ ndatonyire gĩtĩ-inĩ gĩtuĩka wa kwĩhatĩrĩria. Ithaa rĩgũkinya rĩrĩ gwitũ nĩ tũkoragwo na thĩna mũno, kwanza twakinya harĩa Rwaka nĩ tũthĩnĩkaga mũno nĩ ngari, koguo ndahaicĩire hau ngari. Rĩrĩa ndaingĩrire ngari ndakorire kairĩtu nĩ gũcuka gacukire. Mwathani agocwo. Amen, amen, Amen. amen, Amen. Hallelujah. Ketukinyie hau. Amen. Nĩ ũndũ wa ithaa. Amen. Tutikwenda ũgathĩnĩke Amen. na ng'ombe ndĩgatũhũrithie nĩ kũrega gũkama. Amen. Ugai mama Cindy arathimwo Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Ngai nĩ twagũtĩĩa mũthamaki wa Isiraeli ihinda rĩrĩ Mwathani, twakwambararia mũno we kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa Patricia Mwathani ndetĩkĩrĩte gũgũtungata Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nawe ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũĩ kũrĩha kĩgongona kĩa riri. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũcio atungata Mwathani, wongerere Mwathani ũmũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo,
no mwikirire roirigo-ini rwa mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria marainuka muthamaki wa Israeli twarana nao ithe witu, twika ndereba engine brake na maguru mwathani, mareithie umagitire no mamenyerere na ndukareke mathinike njira-ini mwathani, mahe ngari cia kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Muhurire iruhi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngai witũ amũrathime tondũ wa ihinda rĩu, na nĩ ndacokia ngatho na ndakenera Ngai nĩ kũhe ihinda rĩu ya kũrũgama haha mbere yanyu. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Tumuhurire makofi. Ngai amũrathime. Tuthomera kiugo kia Ngai na testimony yake ni hondu nderuta ati Ngai atarikitie nawe ndangireka wone uru. Mwathani agocwo. Hatire undu tweruta ati Ngai no eke kiundu nigetha akuhonokie na honokie muoyo waku. Undu ucio Ngai agwike wega, akurathime thiini wa ritwa ria Jesu. Go invite Annie J na nigetha aturikirie mathaa maitu ni mathiete fellowship. I don't know producer kani rubogo tuhe tondu ndio na mathaa